Miruthi TV, wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury. Nili rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩyo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6, deposit ni ciringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe, nacio taito cie metha iguru. Aria na Baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani rĩu nĩ ndoka tarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku ndamĩre kũrĩ we. Mwathani rĩu nĩ ndoka tarehe ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ nyamarĩku niĩ ndamĩre kũrĩ we. Nenderete miaka mingi niemane kwaga uhuruko uringerera rengi ndiye ndoka kuri we. Mwathani
makerenge mwathani wakue hakuhi gwika undu ungi mweru muruna mware tiga kurira randuka makerenge mwathani wakue hakuhi gwika undu ungi mweru Koro nyoni neirare na neiraro nyinge idweto kere abatatia madigera ringi ange koro nyoni neirare na neiraro nyinge idweto kere abatatia madigera ringi niwega gaturume ka uthingu ciugo cia gukwa mukira hinya kumana kuri we mwathani na gugutia na gukurongoria we mwaririo wa mihumu mutarania wa matuku mugai wa nduma no theri we Jehova no menyaga kuria tukumirira na kuria tukuroka na kuria Jehova tukwerekera agaturume ka uthingu tutiri ungi wa kurira tutiri ungi wa gucuthiriria tutiri kirigiriro na tutiri mwihoko tiga we muthamaki wa riri nikio Jehova tutonganithanagia kigongona-ini giki nigetha twaranirie na andu aku nawe utumenyithie uria wendete we no gutaukwo na kumenya mahinda na ikereka na matwira maku ma umundu na ma ungai Jehova na nikio mwathani twanyiha na twerekereria na kuri we nigetha ngai utuhuthire muthenya wa umuthi na nigetha andu aku maririe na Jehova to andu aku ona maundu maria mekuo na mahinda maria turi ututeithie gukurana na kumenya nigetha ngai witu Jehova ngoro citu itikanore naguo moyo witu ndukanorere kwa ngoma kana tutumanirwo ni nduma iria kagomanira andu matuko maria materigereire twika utheri witu na kirigiro gitu na mwihoko witu twika aja Jehova no twike mwihoko wa miturire itu na kuriwe nikuo twerekereria na tweneana nigetha tutongorie naguo wega waku Jehova ukora hamwe na ithui naguo goci na gitio igucokere gaturume ka uthingu uteo no goco na wambarario ni tondu wi mwihokeku na ni wega ino waku Ngai na wa murugo Yesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Endi oguo niguo kuhana thengio na rwimbo ruthaka hau rwa mundu gwitwa Nyoike James Mena Paul Waiganjo rwimbo rwega ruretwo ni ngwenda na nä rwä mbo rå tå maga ndikire ndaruthaka ndendete kå ruthaka må no ndä radio-inä na nyimbo ta icio ciathakwo nä itå maga miss radio nä ndä ndakaraga må no ndacigua nä kå menya atä kegwä re gå tirä kä ndå kä arä kä ega ta kå ingä na rwä mbo niä ndamenyerete kwambia nyimbo kana show ciakwa na worship na andå arä a manjuä na worship nä kä o ndä mwä ra ingä thue kå ina worship. Yeah. Ona heru botora shoot Sunday.
Twina mbere mwehaki. Wow. Wow. Na nä rwä mbo ngwä ciria na nä njå producer ndarå producer nä tå irie rwä mbo rå ngaigua ndarä nyä mbo iria hitite onekanaga å guo ndarå tå irie no nä akoragwo naruo ndiå kå rä a twarire rä u nona ndarå shoot rwatuä ka video angä rå hitha rä ngä ndangähota kå rå hitha rä u rä koraga nä ruo arambia naruo show Rwĩmbo rũrĩa mahitaga mũno nyĩmbo icio itirĩ common gũthakwo mũno nĩ ciuĩ gwĩtwara itiendaga gũtatũra nĩ ciatũtagĩra nĩcio ciĩtwaraga no rwĩmbo ruothe rwa worship nĩ rũkorwo rũkĩgathĩrĩria Ngai nĩ ruo rwĩtwaraga yes wow. Koguo karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uri na gacokia ngatho nyingi muno makiria niwe ukoretwo giturumirira asante sana ni tondu ni tuwi na ni tumenyaga ni uturumagirira ni tuwi ni ukinyagia ndumiriri njega itwigie ona ni tuwi ni uhunjetie ndumiriri ino njega ya Ngai na njira ya gushare link na kiugo kiria waigua ni gia kuhutia muno ona ni tuwi kiumia kihituku undu uria twaragia no wamuhutirie na njira nene muno makiria na andu makihota ku share na njira nene and we thank God tondu iyo no njira mwe ya kuga ati ni mwendete kibindi giki na kuo tukamucokeria ngatho amen dabule mundu gituri Gina David kina Cecilia Mushai Gladys Maina ne amware tutaga gukwa kina Gladys Wairimo Cecilia Mushai hena mwiritu witagwo Rita Billionaire agaitheke mundu kuria UK Nĩaranjĩrire nĩ muonanie na mami wao mamu wao nĩ amwĩrire warĩ ku no mũtiona mamu wao ko US mamu wao ko US no rĩu Rita Billionaire kũrĩa UK okay aranjĩrire akorwo kũrĩa ndika nĩ Southend na sindiko niko ndaikaraga ona ndacoka no kũndenda kwamba gũthiĩ gũikaraga Southend na Ngai akĩamũkĩre ogoci na ndiakĩamuonire ũtuĩka ndathire UK ngĩtuĩka mwenyeji rĩu no ndĩtware okay yeah Regina ni yake na uga toingira matha githa gutire handu twate matha thank you muno Regina thank you honorable blessed Beth Wanjiku mudugito Monica Elizabeth Karaoke your detail guku Gladys Mark Comic ne kuthie hembe iria riri Gladys ri guko kahora rikiingiraga thank you John Mogai Kamau asante Shiko FM Beth Karaoke Melody Chebet mudugito Grace Karimoni thank you Nina Nancy Lubai Nina wajirie nu Nina alia ndamenya ni ya Nina ri ndiciagia ni Penina Nina Penina Nina ndeci niwe Dio na kumenya horo ona yo dit no tuthie twerwo na nini no amenire ndiripua ni kiritho ngoma na guku nginya he ohoro muhe ohoro kana njuge ungirora Gladys haya urora wa ngaroia na Gladys riria gweta gatirio ni makakwo mekiriu haya rora yo dit rora Nina ni mugutwira niki kiranthie na mbere ene Nancy Rubaye na andu agicenjeria kugeithia andu a Scotland thank you muno Luciano Wahinya Elizabeth Washira Peter Sironi thank you Elos Wangoi Queen Esther geitheka muno makiria na ni tutete muno Queen Esther Grace wa Garethegio mundu gwitwo Rosaline Wanjiko thank you mundu gwitwo Naomi Sam thank you Washeke Beth Karaoke Ruth Kamau Dalis Davies muringi muno makiria geitheka muno geithene Charles Kengori Charles Kengori akwira salimia mtumishi wa Mungu Charles Kengori geitheka muno makiria na ndona Line Riara just landed from UK Kenya just landed from UK uyu wa guko na kwina andu ingi muno me guko maranjaria na ninjue no nguigarange mucaragio kahora ini o kahora to we change with times no you have to update us no na Gladys makumo migega to we change with times ungenda kumenya maritwa ma andu ri ni he nyamo erutaga the original names Ero no menyaga oyo no. Yeah. Well, okay. Dikurega no haiduru.
Anyway, ndiamenya wiki producer areka mitambo. Sawa? Haya. All right. Thank you muno Alice Njoki na aria angi othe maratwirorera guku. Nina no igua horo cio. Regina David no yo tuirie ritwa riake mena Elizabeth Wachira. Charles King'ori yaisi ni gwicenjia any time soon. Monica Jenga, thank you. Shiro Maina. Fruitho Mado aige tuko wengi watching from Qatar. Jeremia Kamau. Oh, thank you Jeremia Kamau. Wikure Qatar mwina ni ucio wa Qatar waroiga. Aja tuko wengi wa Qatar. Melody Chabeti kule Githumo. Ngo watching from Kisumu. John Mugai kama we kule Riyadh. Oh, ekwenda nyone namba ya rume ale meku. Mushirika witu no praise team. Oh. Sinara wali gitengera ina ajete ma Githumo. Ageithie sister ciake ko marathiite gucera kule Githumo. Wow, that's good. Hena andu angi turiganagirwo muno na thank you producer ni kundirikania andu akuria mwana wa Facebook. Twi live kule Facebook by the way. Nancy Githukia ni ndakuona baba mdogo Lemotit Tabe Joroge Betikaranja na aria angi othe maratwirorera kuria mwana wa Facebook. Asanteni sana. Wow, riu ri umuthi ni thiguku ya Idifitiri guku Kenya inyu murerorera na kugo nyu ni muthenya wa wira. Kenya ni muthenya wa kuhuruka na wandu othe a governor a UAE riu ni ngatha maracokeria Jehova ni kuma njera-ini ni mahomoka ruona minoga na kwaga toro na kunogio na kuteso maigua thiguku icio ciathira magacokeria Jehova ngatho muroigano ni wega wa Ngai andaro Ngai na inyu mugeithike kuria Baltimore City kuko hana UK an mushaire Baltimore City kiko hana UK ku hana jawe kuria UAE kire gatuma jawa njire ati andu akataro muthenya ingiri ni tondu niguo mahumukio jiwolo mwe ndi muno yagira mundu andu Ngai tondu ba kuingiraga mahoro ma mathiguku macio mationa time ya tha na matihomokaga aru na mnyandu aria kuria muthenya matinda mehingite utuko mariaga na rucio ati me fasting nyamo ndindeganaga nayo na nikio ni riu ndiraciritie horo ucio kumbe tucira na tondu ndiakire ndiuria atiriri ndihinge muthenya njoke tuku ndi uri nginya rucio njoke hinge rucio muthenya Hau ndimo ndiye gukora indo ile ciothe mariaga cikorwo ci the whole day ikidigest undu ucio kuhinga kuzo kwega indibe no na shortcut yako hii ngatake haga strike fulani no sawa tikiri uhoro wow Thank you muno makiria akina Susan Kenyo na riothe maratwirorera. Asanteni sana na karibuni sana thini wa tabarire eno. Ria kuri habiru ciakwa na ihenya nigatuhota kuingira thini wa kiugo muthenya wa umuthi. Na buri wa Kenya wina maundu maingi muno marathie na mbere no Ngai witu ni muhoka. Thank you muno Gladys McCormick ndona kaundu karia waiga hau. Asante sana. Riu ri gugutwara na ihenya nyambe gutware kuria mwena wa Eden Estate Konza na ndiramietha haha ndarigwa atiriri nikitekiritwo haha kangihuthirekera ndina kio meciria-ini riu kuria Eden nikibuja iyo nginya maira muthuri ucio ari no gutheka aratheka tondu ndio ndonaga kia wega ndakiaria horeire ndio ndonaga kia wega nginya producer ari no gurigina athithira ule eto nduriri tablet ikiri hanu ndu hawiro ucio ya kwira uko kimeumana ndio ndatumiro message akere WhatsApp uko kimeumana sawa tamothiete Atlanta ugakora gate service tiro yego ndirikania rori mundu zabia gakurora akarigo agamba guthii thutha wa ngari kati katheta ngetoka emeria anyway riu koguo ri gatukiaria cia Eden Estate tukiri na cio mutwe Ekadori na cio tondu ikiri mutwe nigo tondacithia through previously riu Eden Estate ikiri oho na njira nguhi project iria turendia very prime ihutitie ruthingo rwa Konza na niguthira irathira. Wow, it is so sad ati niguthira irathira kuguo we urendaga Eden Estate Konza ndakuhe kiumia kiu
kimwe tu ukoro twiteitwa kana ni urenda kana ndurenda Wow. because in the next 1.5 weeks tuko tukiugira Eden Estate Konza kwa heri. Wow. Project ino nyitanite na Konza International Techno City igacoka ikairigirwo wega na igekirwo gate ya mwanya igacoka kuma hau project yo ndiri nagoro radio million 2 kuri mundu wa cash installment 2.1 million a deposit of 300,000 icio igurihe kwa ihinda ria mieri 6. Wow. Manyito horo ucio uyu wa cash ri turamuhe mieri 3 nigetha atume mbeca ciake kahora atari na pressure nake wa installment mieri 6 ndukioya namba ya thimu 0798 008 008 ona namba ĩyo kuhura 0798 008 008 kana 0720 203 721 ino ni mwe ya project iria prime muno koguo yathice kuhatuke niĩ ndukananjĩre atĩ ndiakwĩrĩire na taito ciothe tuokire nacio haha mũhunjia agĩcihoera koguo taito ciĩ tayari ũkĩrĩkia kũrĩha no transfer sawa sawa good njoke ngũgũthũkie na ihenya kũrĩa mwena wa bypass eastern bypass kũrĩa ngũkora andũ maretwo Express Terrazzo Center kũrĩa mwena wa bypass acio wĩra wao nĩ gũgwĩkĩrĩra terrazzo we ũraka mũciĩ waku wa maisonette bungalow flat roof we uraka kiganda we uraka mukawa we uraka kanitha we uraka shukuru kiria giothe uraka we uraka apartment we uraka flat ya gukomborithia kuguo the ni gwikira gwa terrazzo guku corridor-ini stairs-ini kuria iguru ona handu hothe hena floor terrazzo ni ikiragwo kuguo ngienda macio na mangi maingi megie miako ukwaria na andu maretwo Express Terrazzo Center ari mari haria Eastern Bypass wahituka kama kiza hau mbere hetuke thibitari wa RFH ni ukumakora duka yao nene hau ni kuna signboard cie faradune na bacio cia thimu ni 0798 333 0798 icio nicio namba ciao mahurire tha ica iko wina mwako ni undu maundu megie terrazzo cabro shuma gatagate kaindo ingi nyingi nimeka delivery countrywide koguo ngimabatara wi handu hothe no moke magwikira installation ya terrazzo any part of the country ndo icio korore mwega wena we arabatara guka holiday Kenya na nijio ni urarigwo hari ungihumuka na family yaku Cool Palace B&Bs mena fully furnished apartments. Kumwane kule Rwaka, Roysambu, Kiambu Road, Social Estate, Thika Road na kuge kuingi. Kwa ikono urabanga guka Kenya kana wina ageni maroka Kenya matume kule gwa Cool Palace B&Bs Limited na nigetha moke mahuruke kuona family ciao na makinya airport mekugirwo free of charge matikuri hiyo na druru matoro kuria megukoma magikara ihinda riria megukoma magikara na wona akorwo waigua haha be sure ati ni ukuheo discount njega kuma kuria gwa Cool Palace B&Bs Limited 0748 999 000 0748 999 0748 kana machere haria Muthaiga Square first floor wing C room number 110 alia nao nigetha we uroka Kenya makuhe no book mweri mieri 2 mieri 3 o haria kuigwo kienda undu ucio korwo ri mwega na we ugubatara safe box uige title document ciaku wega handu hingire ciena cabi igire na ina password 0798 ungihura na beo woria size ya safe yo na uria ngigukinya tuntuikaga delivery haria hothe uri ariana na beo 0798 008 ni undu wa safe box good jawa haraka geithika muthuri uyu uri no ni story yake uyu jawa haraka ri yeah atura handu karima anyithetwo migwate ni muhiki bana sana muthuri no ngai uramuho ni twatura nake River Road uyu twendetie CD nake atia kone kwa haraka akiganaga ũũ no athaici nita andu angenda guthora mathoraga nyama ngoda gukorika ya tararugagirwo utori arutithagio ri ari mboto ina gatiriri ciana cia Isiraeli riria ciarĩ Misiri ni ciarutithagio wira wari munene wari wa maturubari na wakurenga nyeki ni marĩrĩire Jehova
amarutio kombo-inĩ rĩu nĩ arakĩrire Jehova arutwo kombo-inĩ ta imagine okire akĩrescue ni mami wao na mutumia wake agĩcoka we mwenyewe akĩhepa agĩcoka kwa mũingĩ nĩ gũkorogerwo Ekĩrĩda kũria the power andũ aya nĩ ũgwati ndikwenda kũgweta hau hangĩ the power andũ aya nĩ ũgwati Uwa mũndũ magarĩrĩcio agathiĩ majengo rĩu na by the nĩ magoka testimony na mutumia wake ndio nĩ gwenda ku interview mutumia wake magoka ha Friday kĩroko nĩ gwenda kũigua mutumia wake tondũ atumia mageragĩra maũndũ maingĩ wona atumia makirĩte ũguo me matarania maingĩ mũno na marĩa managerera anyway karibu sana asante ndĩmũhonoku Jesũ nĩ mwathani amen na ngagĩcokeria Ngai ngatho no tũratungata kũrĩa Gĩtengera nĩguo na rĩu kuma ningĩ rũciũ ndikĩrĩ kũrĩa Nanyuki twĩna ndungata Ngai mũciari wake roho witũ wa Bishop Harrison na mũcemanio wothe wa jeshi na borithi ciothe cia Kenya handũ cia rũma kũrĩa Nanyuki town koguo andũ a Nanyuki we are together tomorrow Friday Saturday and Sunday na Ngai witũ akĩmwĩka maũndũ mega na hotanĩre ngoro ciao na no ageithio nĩ mũthuri mwega mwena wĩtagwo brother John Gatumi Kamau ndagĩtheka mũno brother John Gatumi Kamau nĩ wakũrĩa kũndũ wĩtagwo Kangema wahĩtũka Kangema ũthiĩ kũndũ wĩtagwo Rwathia na gatũra nĩ kũndũ ndatinda ũmũthĩ na nĩ magagĩtũthikĩrĩria Ngai akũrathime mũno mũndũ wĩtwo bro John Gatumi Kamau alright baruthi ndoka ndĩmwega mũno nĩguo na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake na nginya nĩ ũndũ wa president witũ ũkĩaria mũthenya wa ira arauga harĩa Kenya kinyĩte battle is their spiritual nauga ahunjia na missionary aingĩ merutĩre mũno matũmwo na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo West Pokot tondũ korwo West Pokot acio othe mahunjĩirio na andũ aturũkana rĩ matingĩtĩka gũtuĩka arishababu na kũũraga andũ na andũ magamũbũ na reke ngwĩre bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũrĩ mathĩna tondũ ha mũndũ nyoni yugĩte atĩrĩrĩ Haiti mũrenda tũtũme borithi West Pokot tũtũme ahunjia he andũ ũngĩrora atĩ barothi no nĩkĩgiaga andũ acio arĩkũ na kũu kũihũire thĩna no matũũraga moranagia nĩ ũndũ wa ng'ombe life is a spiritual ona ti ng'ombe ũraiya ng'ombe thate wenderie ũũ no tware kũ tiga toguo ciyagwo igagererio kũ ng'ombe tũtikĩndũ atĩ ũroyo gwakĩra rori rĩ cithiaga magũrũ rĩ cithiaga magũrũ makoraga borithi na makaremwo nĩ kũhĩtwo na matiendagia yani it is something like nĩ kĩũndũ spiritual ndikanonĩa mwanake ũmwe mũmathai amepandwa na mori ũranyitwo ũguo ndiũkana muonire TikTok aca rero igo producer na amuonire agĩthakara harĩa jama kupandwa na mori kĩũndũ kĩu mũndũ ũcio anyitĩtwo ũguo no kuya rume thate abate nao so life is a spiritual farothi na wona nginya president agĩkinya haha kwaria ciugo icio rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual na njokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nginya kĩrĩa etagwo atĩa mũnene wa borithi Koome ona kene arorũria ũndũ ũyũ arona atĩrĩ this thing is not normal na rauga atĩrĩ nginya arahena rori bathi ĩno ĩraingĩria maĩ-inĩ ira ndagũtũmire mbica ĩrĩa ĩrekĩkire na harĩa Lamu na kũrĩ accident ĩngĩ ĩkĩkire na haha rũcinĩ ũngĩrora kuma rĩrĩa twarĩ haha nginya haha rĩ gũkuĩte andũ aigana gũkuĩte andũ makĩria 42 na road accident na maũndũ maya ma road accident rĩ ona ngari ingĩthiĩ na speed ya 30 ona ingĩthiĩ na speed ya 60 we must no nginya tũmenye atĩrĩrĩ life is a spiritual nakĩo president akinyira andũ auga atĩrĩrĩ maũndũ ma Kenya harĩa makinya rĩ ũhoro wa accident ici ũhoro ikuũ ici cina gũkũ cia andũ a mĩgũnda na ng'ombe na kĩ maũndũ maya nĩona it is not just a normal things it is a spiritual things nauga atĩrĩrĩ na rĩko no gũtũrĩinwo many missionaries nĩgetha mathiĩ na kũrĩa tondũ the problem with those guys tondũ matirĩ maigua kiugo kĩa Ngai wona president akinya kwaria ũndũ ũcio rĩ nĩ kĩndũ nawe ũrahota ku understand hĩndĩ ĩngĩ these things is a spiritual ona ikuũ ici na maũndũ maya mothe na nĩko twenda kũrora atĩrĩ no you way about all these things na nĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ ũngĩona president akinyĩte akauga this thing is a spiritual understand it is a spiritual ojere mũndũ CS Kidiki atwara nginya ibaru cia jeshi atwara jeshi ameheria aripora kũu guothe na nokũraywo ng'ombe magathondeka kambi ya jeshi ya GSU ya special unit ya AP ya Kenya Police na reservist na aciothe
makaremwo nĩ andũ acio. Ũkarigwo andũ acio kame hinya ũhana atĩa? You know, ti hinya mũndũ wothe we spiritually one mũndũ ũmwe nĩ akwaga gĩtũra igima. He mũndũ ũragagĩtie andũ na gũkũ kĩrĩa kũndũ gwĩtagwo kanga kĩrĩa gwĩtagwo atĩa kũu nyuma mbere ũyũ ũragũthaga andũ ithano gĩtugĩ wika akagagia itũra rĩgakĩra ihoruo na nĩ mũndũ kĩ tondũ tiwe it is a spirit. So whenever spirit ya operate ka thĩinĩ wa mũndũ andũ acio gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtiria maũndũ macio. Ndio kana unaona mũirĩtu mũthaka ageragio kũhika no andũ arĩa mokaga kuo nĩ athuri ene na ndari na mehia na mũndũ ũcio nĩ auga hapana me I want to get married. No andũ arĩa maroka rĩ nĩ athuri ene kana mũndũ ũrĩoka mũtũrĩre-inĩ wake rĩ mano amũteithirie kwamba kũmũtwara rehab atige njohi nĩ mũndũ ũtarĩ na future tondũ mũndũ ũyũ rĩ kĩrĩa kĩramwetha it is a spiritual matter. Na life is a spiritual mũtũrĩre kana mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga nĩ wa kĩroho. Andũ mathiaga kũrĩaganga nĩgetha mahote kũrun business tondũ business mageri kũmĩaranĩka physical it cannot work. Na o Christianity mathiaga kĩgongona-inĩ nĩgetha mahote gũtua biacara ya spiritual. The reason andũ mathiaga kũrĩaganga na reason andũ mathiaga kwĩ Ngai nĩ gũtũma maũndũ mao mothe matuĩke ma kĩroho. Paulo akiuga atĩrĩrĩ tũtirũaga mbara ya mwĩrĩ na thakame tũrũaga mbara ya kĩroho. Koguo no nginya tumenye atĩrĩrĩ Paulo akauga ona tũrĩ thĩ ĩno we need to understand ya kwamba mbara ĩrĩa tũrũaga it is a spiritual battle. Na so hĩndĩ ũronire nginya mbara ya ingĩra ya hunjia ya ini ya andũ othe ĩrarĩ mbara kĩhuhũkanio gĩa thĩ ya thĩ ya kĩroho. Ndiĩ kana andũ mathomire thĩinĩ wa Ezekiel chapter 7 twatiganĩra nawe haha ndameria mathi mathome Ezekiel chapter 7 nĩ makũmenya nĩkĩ kĩrarĩire Kenya nĩ makũmenya nĩkĩ kĩrĩte bũrũri wothe nĩ makũmenya nĩkĩ kĩratũma gũkinye to the point nginya mũthamaki wa Israeli nĩ akira ũguo akauga ũgwĩtwo Netanyahu akambi kuga maũndũ maya marĩa kone Christianity ndiona tarĩ foolishness na nĩ mũndũ ũtũrĩte nĩkuo bũrũri ũrĩa twetagĩrĩra kume revival. So baruthi hau nĩ ndenda gũtarĩria andũ mamenya atĩrĩrĩ life is a spiritual na mahote ku understand life is a spiritual. Rĩu tũrenda kũrora atĩrĩrĩ no ũyũ nĩwe ũratũma andũ moragane na wĩra wake kĩrĩa kaga nĩ kwendia mabũrũri na kwendia na ngwenda ndũgatũthomere yo yaku ũtũthomere ĩno ambe ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum chapter 3 from verse 4. Nahum abia muhari wemwe Nahum chapter 1 from verse 3 chapter 3 from verse 4 chapter 3 from verse 1. Ndege matie mathoma ibuku rĩa Nahum andege matie ona ingĩ matie harĩa gĩkoragwo ko page ngaigiria ngemwe rĩkorwo rĩnyitanĩte na Habakuk nĩgetha mũndũ angĩ ũhingũke maitho ũtaũkwo wĩmenye ohote kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ maũndũ marĩa mothe tuonete bũrũri-inĩ maũndũ marĩa mothe tũrenda kuoneka no tũrenda kuonia no ũyũ ũrendia andũ no ũyũ ũrarĩa andũ na bũrũri. Tũthomere thĩinĩ wa Nahum chapter 3 from verse 1. Nahum chapter 3 from verse 1 from verse 1. He kaitũra rĩrĩa rĩtithagia thakame rĩrĩ na haroi tondũ rĩiyũire maheni twambe tũkinye hau baruthi. He kaitũra rĩrĩa rĩtithagia thakame rĩrĩ na haro nĩ ngwenda gũkuonia mũrango wa thakame na hinya wa thakame no ũhoti wa thakame na hĩndĩ ĩngĩ nĩtwarorire kũhetũkĩra thakame ya Kristo nĩ ĩhotaga gũkũra mũndũ na kũhetũkĩra thakame ya mbũri nĩ ĩtũmaga andũ arĩa metĩkagia maũndũ ma ũndũire ĩkorwo na hinya igũrũ rĩa maũndũ mamo. Na nĩkĩo Biblia ĩrambi kuga atĩrĩrĩ kaitũra rĩrĩa rĩitanagia thakame rĩna haro. Koguo he mbara yokaga igũrũ rĩa gũitithia thakame. Koguo nĩgetha ngoma ethe kĩraro gĩa kũrehe mbara na kũrehe maũndũ maya mothe rĩ nĩ ũitĩkangi wa thakame. Na hĩndĩ ũitĩkangi wa thakame waitĩka rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩgĩaga nĩ bũrũri gũthaha. Na bũrũri wa thaha rĩ ũtahĩkaga indo ciaguo ũtahĩkaga ũtonga ũgatahĩka mĩtũrĩre ya andũ ũgatahĩka destiny cia andũ ũgatahĩka rũciũ rwa andũ ũgatahĩka mwĩhoko wa andũ. Tũthomere kiugo kĩu tondũ tũrenda nĩgetha tũingĩre context nĩgetha andũ mamenye. He kaitũra rĩrĩa itanagia thakame rĩna haroi tondũ rĩiyũire maheni no tunyani rĩkaingĩra maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio nĩkuo kũraigua mwanũko wa mĩcarica nĩkuo kũraigua mwanũko wa mĩcarica
ona mururumo wa maguru ma ngari magikinyana ona mururumo wa maguru ma ngari magikinyana na gukaiyura barathi igucibisha na gucibisha kana guciba igucibisha gukaiyura barathi igucibisha ona ngari ikurugaruga na ngari ikurugaruga ona muhoga hogo wa andu magithie mahaicite barathi na muhoga hogo ningi gukaiyura muhena hendio wa hiu cia njora na wa matimo ona gukaiyura kirindi kiingi kia andu moragitwo ona hiba nene cia cimba itangitarika na wandu makahingagwo ni cimba iria ciyurite kuo mwari wa inya maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake na agatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio kombo-ini ni undu wake ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urogi wake no ucio bibia mwetao mumaraya uriko mucongi kana ki bibia mweta mu ni undu ucio mwari wa inya maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria mumaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka bibia yambia gutwira baruthi ya twambieria wega ati hi kaitura rire ritanagia thakame ri na haroi riihuritwo ni maheni rikaihurwo ni utunyani utani ndutiragirio nikuo kuraigwe komisharisha ya bara na ngari igukinyana na barathi igucibisha na cimba cihurite kuo igacoke kauga atiriri maundu macio monekanite ni tondu wa mumaraya uria mwega muno so no yo biblia ireta mumaraya uria mwega tondu wira wake tuona niki ni ikuo ni uitengangi wa thakame ni njuragano ni andu kuragana na andu gucoka gwika maundu macio mothe ni wega andu mambe meuria ni giko ndiamera mamenye bare no ni akiro ago ndameria hindi ngona president ataritie ngimera atiri this battle is a spiritual na ngacokeria ngai ngatho ni tondu wa president gucokera the same word faruthi tuonia atiriri na ndenda utuhingure thiini wa Revelation chapter 6 from verse 8 Revelation chapter 6 from verse 8 nigetha andu a ngai mahote kuhinguka maitho ma kiroho nigetha mahote gutauko nigetha mahote kumenya maugi atiriri haria gwakinya ni ciaraga mithako now we must go back to the crossroad no nginya tucoke na nigetha twirani atiriri hara ni othina wokira na tondu hara ni othina uriri rekei tucokerere ngai na tuthumathie Jehova tondu twaga gwika uu ri no uyu urendia bururi na no uyu urendia andu tondu twamenya no urendia bururi na andu ri ni tukumenya haria tukuroria bara ni tukweria kindu gitagwo blaming game kanitha ni gutiga ku blame thirikari na thirikari ni gutiga ku blame kanitha na the time has come na ni twarithie hindi wengi tukiuga atiriri fatakire ngai arenda ri ni andu a ngai mamenye ngai akiuga atiriri thiini wa Nahum akirora bururi wa Israeli akiona bururi ukirite ihoru akirora bururi ukirite kieha bururi wina maithori bururi wina ruo no gutire mundu uramenya niki kiraria kingi andu othe ikuikaingeha twamba kuonia atiriri thakame ikiingeha na kuma hau ri maheni makiingira ndikaroria maheni marari kimera kingi he maheni marari ho matari ma kawaida na kiundu gitari kiao na ndahano utunyani mundu aragutunyana ndamaka either ni muhunjia kana ni muhuri biashara kana niki ugicoka ukioneka barathi kiria ngari igukinyana ikurangana baadaye ukerwo atiriri from there gugicoka gukihora ciba andu aya makirigwo atiriri thina uyu uraumaku ngai akienda kumenyithia mbari ya Israeli akiona andu matumumanĩirwo akionigwo andu aya mara omenya andu aya no mahunjagia no kwarutagwo nabii kanitha no ciathiaga na mbere na biashara no ciathiaga na mbere batwetu andu othe matigirwo mena kiuria no urendia bururi na no urendia andu tondu atuthomera hau uga atiriri maundu maya mothe ri maumanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya uria mwega uria utumaga andu manyue muriria ni undu wake arambire guturagira andu na njohi na turakira na andu marona tari kawaida twambia kuhurana nayo ri
twambie kuhura divert thank you, God bless you for the revelation. Yeah, already gwiciritie undu ucio twambie kuhura na njohi na muthamaki wa bururi aingira ri areherera njohi araingira ngari cikurangana ngari cigukinyana na niguo watuthomera wega ati kuma haha he kindu gitagwo Biblia yugatiri ni tondu wa marayo ria ingihita muno wa mu marayo ria mwega urio tumaga andu manyue muriria ni undu wake hindi aronire ni mwakura na njohi ta bururi ri arorira barabara orira barabara ri riu muthenya wa Sunday ri kwari thaitha no njikarite u ni ngoragwo woro-ini yo iko ya all traffic in the whole nation traffic ngiona Ken Silver neigirira na harenga ngandu Probox irakunjo wetha andu ukaga kwazara gwire brother ria nyina omwe brother ndende kukuni baruthi tarara atiriri tarara ngari ino ya Mlima Kiu andu atandatũ a nyũmba ĩmwe andu atandatũ a nyũmba ĩmwe nimakua na ngwĩciria ona arĩa me thibitarĩ ngwĩciana nimaucikanĩte na family haya arĩa marakuire ira na kũrĩa Ramuri ira na ndaga gũtũmĩire mbica nginya ucio ahite aikarite yo banda ditu muno na ndungĩhota kumĩrora andu ngenda kurora nyamu iyo you know ni wega andu mamenye maundu maya andu a Israeli magitukanirwo ri makirigwo what is happening na niki kiraria kege kege na mundu rathoma Bible ya mundu anjira Biblia yake ndaramenya uri rauga ndakurie kwenda Biblia nikio baruthi arehete Biblia ici umere Biblia ino ya tene Biblia ino ya tene ici ngicienanagia igetani nene ciracunga horo uhuthia nigetha andu matigateke weight of the matter na ndamwirie kwina Biblia mithemba 846 the 846 type of the Bible iria ndute koguo oromia Biblia ya tene ino ya githungu iria ya tene na ya githwairi ongiro ya githwairi ule wina ya githwairi rauga atiriri kwa ajili ya ukahaba yule kahaba mzuri auzae jamaa za watu na mataifa kwa ukahaba wake na uchawi wake na ngoma shinga to igoro matuine ciagwire in 3 levels na kiria ciethaga ni gwetha mwanya na gwetha where we can attack the nation to nginyitira bururi uyu na kiria kire ni atiriri kurokire bara ya shirika na kanitha na bururi au jamaa rakiria maundu mothe no thio thome thini wa Ezekiel chapter 7 ongithoma thini wa Ezekiel chapter 37 ngai akehereria kana kaba ekehera thini wa bururi na rikorwo baruthi no twina time ututhomere chapter 7 tarifo itiri eno myo ngimethoma tari novel na mundu wothe ateke gutungwo athikirie Ezekiel chapter 7 amethikiririe ugo no kuga ngai ndekera kuria ndanaria iguru ria kigongona ndekera kuria ndanaria uhoro uyu ndekera kuria ndaneka u ndenda ku focus no thingu waku ngai reke joke rwimbo-inĩ rũrĩa tuga atiriri ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ baruthi tuthome tiga gũtuthomera kũguũrĩrio ta mĩkere karũrigi ũguo ũcoke Jeremia 7:18 tondũ ndona andũ makĩũria atiriri nũ ũyũ Biblia ĩreta mũmaraya mwega kaĩ Biblia ĩngĩta mũndũ mũmaraya mwega tondu Biblia yatwira atiriri uitĩkangi ũcio wa thakame maheni mbara na uitĩkangi wa thakame na ngari igũkinyana na mbarathi igũcimbica ciothe na ikuũ nyingĩ ciumanĩte Nahum chapter 3 from verse 4 ciumanĩte na ũmaraya ũrĩa ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mwega ũrĩa ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake agacoka agatũma ndũrĩrĩ iria igaranagia nake ciendio kombo-inĩ nĩkĩo ngwĩraga baruthi gũtwara mũndũ rehab ũtamũhoeire ndũnamũteithia gutwa mundu rehab tondu tiwe kwenda it is a spiritual battle na ndikiona baruthi gutie mundu ugatuika addicted na mai maya na mai maya ndukahitha ukinyua na mundu maigera atanyuite mai muno ati ani ndiko nyendete mai ni ndiendaga mai na wathi thibitari wikiragwo mai gutie mundu tuika addicted ni ucuru gutie mundu tuika addicted ni juice no anyua njohi atuika addicted na ndikio yandikagwo ikandikwo wine and spirit mugo thondekeri ni akwandikagira wega agakwira ha hena wine no inaro naro akatwarie thesararuko akuthondekagira njohi agakwira atiriri njohi ino it is agakwandikira wine agacoka agakwandikira and spirit ona mwandiki wa kuria igoro ciothe aciandikaga guo wine and spirit kugo kigura wine he spirit wakuwa na niye kwikiraga kanyamu kau getagwo riri kunyota kamungaro atwaiyukirwo ri nigetha ucoke thiri no nginya onywe ne njohi ongenda kumenya wi kioho-ini ndirio kaigwa we under influence of alcohol
ati ona mungira karira mundu na we monoku na ikarire andu aingi ikarire mundu ona kire mutungatiri urokire kunjira hoera nyamwe no nikunjuraga mo ikarire atungatiri nginya maramenywa na suba ya soda. By the way na magathi na thamos kigongona-ini makekira thamos thiini maranyita uguo cuba makainamia ngati yacenjia maitho hari gati-ini gako karigo ai kari nduini waraje no tuge thamos-ini ndugutindanira muno urigo muhunjia kire jokes kigongona-ini ugecirio muthi ni tatari gucikaga cikire. So na niho Biblia yatwira atiriri ni tondu wa umarayo Nahum chapter 3 from verse 4 he mundu hari onda maroria Nahum chapter 3 from verse 4 niho twathoma yau kuma chapter 3 from verse 1 yau gatiriri he kaitura rire ritanagia thakame rina haroi ririo rihuritwo ni utunyani maheni na bara na misharisha itatiragirio na ngari igukinyana na mbarathi igucimbisha na andu makahingagwo ni cimba cia andu yatwira tire first of all maundu maya mothe ri maumanite na uria umaraya wingihite muno wa mumaraya uria mwega kuguo hindi ngoma aronire ni twahita njohi etondu ngo verse 4 yatwira aramenyeru kiria guka ni kwendia andu na bururi. I don't know me kwa president maratwithikiriria ndamwira twecokeria president ngatho muno ni kuga bare ria Kenya it is a spiritual. By the way, ungirana aginya ndo akuboko akeria no na kore western na ku Pokot mundu cio ri ndarendia ng'ombe akendia tau ndarega kwenderia no ni igwe ni ya na oraga mundu na igwe ni itathakame maturaga na megue na mishinga maturaga na mishinga na matimakaga na mundu cio ndaredi training school ndari age miss target no ndage miss target and it is a spirit na ni metikagia ate matingenyitwo undu uria meka ratio nigetha matika menyeke ndenda baruthi uteithia andu aya Ngai thiini wa Jeremia 7:18 nigetha mamenye no uyu Biblia ireta mumarayo uria mwega. Jeremia 7 Jeremia 7:18 nigetha tuone no uyu Biblia ireta mumarayo uria mwega thiini wa Nahum. Jeremia 7:18 haya 7:18 irigatiriri ciana nä kuna iro inangu namo maithe magakia mwaki na wandu anja makamanda kimere niguo marugire Ngai ya mathara tumigate o iyo yetagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru o iyo etagwo muthamaki wanja wa kuria iguru maitire Ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirekie ndakare riu no ndenda kuonia andu a Ngai nigetha andu moria atiriri niki Ngai ataragitira andu ake niki kiratuma uikare maundu maya mari Biblia yuga atiriri ciana ni ngoirauna athuri magakia mwaki na watumia magakanda kimere ti ndi ngoma yambi kwenda tumegatana guikarira cabaci mundu wa Ngai bona pesi basa Gocio no igwa guikarira cabaci tene ino ngoma niguo yendete ino twathoma thiini wa Nahum chapter 3 iramwita mumarayo uria mwega no tuoka thiini wa Jeremia chapter 7 from verse 8 irauga atiriri chapter 18 irauga atiriri ati ciana ni nguirauna athuri magakia mwaki na watumia magakanda kimere nigetha marugire Ngai uyo wa mundu wanja tumigate o iyo etagwo Ngai ya mundu wanja ya kuria riri ngoma ciake iguru cia guira ina 3 levels thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 6 from verse 10 imwe cia guira maine nicio twetaga majini icio ingi kigwa thi nyumu nicio Biblia yuga atiriri mundu arikia kuhonoka ri roho cio umaga ugathi kurura kundu tabarare ugacoka ukauga atiriri reke njoke nyumba iria ndarutururirwo nyone kana kwina vacuum woka wona kwina vacuum ri umagaraga ukagira ingi mugwanja njuru kumikira niguo Biblia yuga thiini wa Mathayo niguo Jesu atwirire yacoka igacoka na mbutu na yumia imwe undu wa gatatu icio ingi ni iria ciaguire kuria matu-ini iria ciahingiririe mahoya ma Danieli thiko 21 andikuci no hoti wa kuhingiriria mahoya ma Danieli thiko 21 no etagwo the Queen of Persia na nio Biblia yamwita Nahum chapter 3 na nigetha mundu uria wothe me brother anyua njohi me sister anyua njohi me andu ao manyua njohi matiga kumaruma mamenye this is a spirit na nikyo itagwo wine and spirit na mukwenderia kinya mukwenderia wa kirafu akwandikagira hau ndakwenderia wine ena roho kana tigwa wine and spirit tigwa mamithite wanyua hau ugathi kuruma mamu wanyu kirumire kaingira yani roho muru wine and spirit na kugu niguo Biblia yatwira atiriri maundu maya mothe ri maumanite with this wicked woman
hendio aingira ri atumaga andu marakaria Jehova na mamurika ma Jehova magacuka. Kiria ngomeka ni kuhingura murango. The Queen of Heaven wira wake watwira wira wake kirekaga ni kwendia ndu kombo-ini na gwika atia na kwendia na tuthomera verse 4 Nahum coka Nahum umuthi uguthi marathon Nahum chapter 3 from verse 4 nigetha andu Ngai tuhota gutaukwo tokurwa mbara ino ya kiroho ati ni ati tuguthaitha Jehova andu ingi maroria kai Jehova atarathaithika no hare Nahum Jeremia twathoma tuona atiriri yukaga kurakaria Ngai nigetha arekereria mang'urika. Nahum chapter 3 from verse 1. Maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya wingihite muno wa mumaraya uria ucio muthaka wa mumaraya ucio muthaka ucio muthaka muno na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake na agatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio kombo-ini ni undu wake ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urongo ekagate akendia atumaga andu manyue muriria ni undu wake agatuma andu manyue muriria ni undu wake na agatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio kombo-ini ni undu wake agatuma ndurire ciendio kombo-ini ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu agacoka agathukia miturire ya mbari nyingi tuthomere ya Githwairi baruthi. Haya nigetha andu a Ngai mahote gutaukwo mbara ino ri tukumiroria nako mbara ino ri tugukinya makinya mariku angiko pastor career president ni auga this is a spiritual battle. Sure it is a spiritual battle, we supposed not to assume it nigetha tumenye atiriri athinjiri Ngai macoke magomano-ini ma njira baruthi ni matige guikeria kanitha kana bururi moko kai mugendi atigire guthii Biblia yatwiraga kurumwa na gucambio na irio ciake cia mugendi kai mugendi ya bili kuria spisa na akiambia kuria hambaga na kuria KFC to Biblia yatwiraga kurumwa na gucambio na irio cia mugendi aunjia eke tutige gutiganiria bururi tondu ringi ni waraka tondu maundu ni maritwa kana tondu ni kwerwo ahoi aria mathaithaga Jehova rekei tucoke to the crossroad. Tuthomere kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri yule bibi wa mambo ya uchawi auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Tazama mimi ni juu yako auzae kejokere kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri yule bibi wa mambo ya uchawi auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake Furori awendagia na umaraya wake naguo andu amendagia na urogi wake na ni ndenda mundu wa Ngai ahote gugutaukira tondu uyu niwe wendetie bururi witu uyu ni orari andu tondu arikia kuingira tuona kirekaga ni kutumaki aingira ngoro-ini cia andu atumaga andu marakarie Jehova nigetha Ngai ndakagiriria marakara make so andu no magerie urongo wothe Ngai atangirakara but ameka sure watu wamekuja mahali ni makinyia Ngai handu Ngai arekereria mang'urika make Ngai arekereria marakara make barothi tuhingure thiini wa kuguririo ithathatu kuruithia mweri wa inyanya nigetha andu a Ngai tutige guikara ta confused nation nigetha twire Ngai atiriri Ngai etikira guthaithika niki kiratuma twire Ngai etikira guthaithika na etikira guthaithika because ya kwamba this is the things happening in our nation, not only in our nation, even to other nation. Isaia kugurerio ithathatu muhari wa nyanya ninge ngirora ngiona atiriri kwe mbarathi theuku nake uria haicite iyo ritwa riake ni gikuo na ni oimetwo thutha ni kwa ngoma nao makiheo wathani gicunje kenya gia thi moraganage na ruhiu ona ng'aragu na mithiro ona nyamu iria ndeani cia guku thi kugo akiona uria waikarire mbarathi iyo etagwo gikuo akauma thutha niki ni kwa ngoma acoke anine muigano igana ate anine gicunje kenya gia thi anine gicunje kenya gia thi uyu waikarire mbarathi ni gikuo no ria nakio mumete thutha ni kwa ngoma kugo matiatwaranaga na nikiona ngoma ndarenda kuhe andu chance tajia kana acio maraguthania marahe ari
mundu ureria Ngai honokia. Aya marari na Probox ri, aya marari Eldoret Express ri, aya marari Ken Silver ri, he mundu uragire temu ya kuhonoka. There is no one get an opportunity ya kwamukira Jesu. Na nikiro nerero atiriri, ayo anine quote that of the world, no kire oyo retwo gikuri, aumete to thutha ni kwa ngoma. There is no one able to confess that Jesus is the Lord. Na ni ondu Ngai ndoka kumuthaitha tukurane mahinda na tukurane maundu maria marathi na mbere na nigetha turugamie bara cia kanitha na kanitha na hunjia na ashirika tucoke magomano-ini ma njira. Rekei tugucoke magomano-ini ma njira haria tuoreire njira na twire Ngai turia wigua turaga muoyo utukinyerie tha ciaku, turia Ngai uturaga muoyo utukinyerie matha maku. Tondu baruthi handu akinyite ona he mundu unjiria atiriri nie rucio ndigoka deliverance tondu bara ino arakuma Kericho anjirie kuringana na accident ya onire cianjire niguo agoka deliverance. Ena phobia ya ngari ena phobia ya ngari ona hunjera tu mana ukange madake ona tauni ndamahonyokia hanini nego na keep the time ndake ona hunjera cio mahauka na kire bichere eroka ne maundu maria marona na ni ndakwira mundu wa Ngai Ngai atuteithie mundu uyu ri Biblia yatutariria wega yatwira atiriri uyu niwe wendagia mabũrũri na kendia family cia andu. Bũrũri endagia na umaraya wake naguo family agaciendia na ũrogi wake. Na yatutariria wega thiini wa Jeremia na tungithie thiini wa ibuku ria Revelation and the book of Daniel and the book of Daniel, the book of Revelation and the book of Ezekiel. Hendio Daniel acokeirio mahoya makihingiririo thikũ 21 kwani ndikire muraika wetagwo Mikaeli oke ahatũre muraika riu njiwa andu makiuga atĩ maraika wangu atareta maombi na rĩngĩ aitĩirwo kũrĩa igũrũ aitĩirwo kũrĩa igũrũ tondu ũyũ wa Danieli wanindĩkire Mikaeli oke. Rĩu nderia andũ baruthi matige kũhoyaga mahoya mangĩ mauge atĩrĩrĩ Ego gerauga ati me too. We have a family gathering Nairobi. My spirit imekataa waende. Tondu uyu ni guoya ngoma arekereirie kuri andu. Na ni undu ngoma bangite guturia bururi na thina, guturia bururi na kiha. Na ndiui murugamo ria ahunjia turoire thutha wa president kwaria kuga atiriri rekei kugie na mini missionaries na kugie na ahunjia ingi tondu maundu maria matukora it is a spiritual things. President it is not an easy job. It is not something queer. On a Gewaria Henry Wednesday, do kana president ya kukakwaria. Now this is a spiritual matter. Odo ni odo akiro. Ni odo rafatara atiriri. We swallow our pride farodhi. We swallow our position and what you know. Na rutu wa tutige maundu mothe tucoke thiini wa magomano-ini ma njira. No riu kurokire ngoma aratukinye tu position ne bara ya kanitha. Tuthomera Ezekiel riu iyo niyo tukurikina yo muthi. Ezekiel chapter 7. Na tukumetirithia pole nigetha mundu wa Ngai amenye atiriri haiya. Kuguo uyu ni orendia bururi. Kuguo uyu ni orendia andu. Kuguo uyu ni orendia andu. Na kuma hau tugie na aja ya bururi witu. Tugie na aja ya mwiri wa Kristo. Tugie na waja ya miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu andu a Ngai ne kurabatara tukinye to the position. Mundu ranjiraga ira atiriri America ataronire solar eclipse araririkana Jesu agikuaga atekire 3 hours gukihura nduma marambia koinaina tondu maronia Jesu tarenda gucoka. No haneo mundu agirire kumenya otoria Biblia raugire ndugakome toro na haneo mundu wa Ngai agirire kuigwa na kwimenya. Haneo mundu wa Ngai agirire gwitauko na kuga haria twakinya tabasageroia I swallow my pride. Au jiothe andu othe a Ngai ndika none takinya studio ine andu othe nikorwa kuma hujia ona wathi ngenda-ini ona wande haha ndeoka kuhura hujia no nie kanitha no wanemire no anyita kanitha no wakuremire no urahura aria mena kanitha mena shirika na wendo ina kanitha na nouga totangihingura kanitha tuone atiriri gacira karia wagerari ni wonia njira andu aria magirire kugerera
eno nio njira njagiriire kugeria andu njira ya uthingu, eno nio njira ya muoyo-ini njagiriire kugereria andu njira ya muoyo-ini. Na riko kanitha witu kana bururi wa Kenya twiga matharaita thi mwini wa rwimbo wa githungu-ini atiri na twaina niwe naye twari backup auga atiri niki tulolania na turi amwe turaruira kina turia nyumba imwe ukai tucire tuiguane nigetha tuhote guthie twikariko ukai tucire ukai na rikoro baruthi wa nyona unjire atiriri taru ndi wanjitete no kinjariria muno no kinjia Pastor Garuya 1 2 3 4 5 na ni twetanaga tugacira na twiranaga atiriri ndugu ni maki haha ri ni atirathi wega haha ri ni twikiona haha ri ni twikiona haha ni twikiona to ndagukirira ndiguteithia ndathi gugucambia na kundie gweka ati ni mwiri wa Kristo twaruta nguo ni mwiri wa Kristo twaneka to tangiji to njire atiriri ndagitari Garuya haha ri tiga kunywa mai na ngirathi ya mucuri nyuaga ndere ya munyonyi na uni go understand no ruri bare rakinyira ngoma atuia maiyo arikia gutuia maiyo ri aujia marokere ashirika mararwa na aujia au kanitha wa Ngai urahurunjuka ngoma kiriethaga ni mwanya ngoma kiriethaga ni murango wa kuingira watwira atiriri thiini wa Jeremia ati mararuga migate nigetha manjogothe nigetha ndakare no uri watuma macogothe Ngai ri ni uyu turauga aretwo the Queen of Heaven. Na to understand the Queen of Heaven, the work that he do endagia bururi akendia family ha kuri andu mamenire andu tondu manyuaga ne kuri andu mamenire andu na ti kwenda kwao tondu ni spirit ni roho na life brethren is a spiritual motorire, it is a spiritual they know they know motorire wa tuturaga andu Ngai ni motorire wa kiroho na tu kile kirandindikana the time has come we sorrow pride tuige digine egere ataito ciothe kuria tuige maritwa mothe kuria wewe ona nduri na shirika tiga kuhurari amena na shirika moria uwekete ati ukagia na shirika handu hakwa ya thibu ukaingira studio na wewe wamegeria kumirugamia yarema ari ukaingira so muthe ndereire Ngai muno twina hunja twi haria Murang'a na tugithika ngima ndamera ati ndakire ndauga atiriri igithi ni twatigire gutwara andu kuria twatwaraga baruthi tukionoka twathi yako matuine gwaja goti mundu ahonokaga agie mutumia goti mundu ahonokaga agie muthuri goti mundu ahonokaga agie ngari goti mundu ahonokaga agie nguri goti mundu ahonokaga agie maundu macio aroraga the purpose to receive Christ as our personal savior wa mukira Jesu ne gothi matuine ne kugia moyo wa tene na tene but now ngomake toia maiyo na handu aturekebishane ni mathono twayanire Farothi tuthomere Ezekiel chapter 7 kuma muhari wemwe Ezekiel chapter 7 verse 1 yeah ona ningi atiri uhoro wa Jehova ukinginyirira ngirwo u atiriri we muru wa mundu mwathani Ngai ekwira bururi wa Israeli atiriri ha uhoro wa ithiriro ri ithiriro ni ikinyiriru bururi uyu kuwa ni tora ni bururi ithiriro ni kinyu bururi uyu o ginya methia iria ina yaguo riu neguo ithiriro rigukinyirire kana riu neguo ithiriro rigukinyireire na ningakurehithiria marakara makwa ningakurehithiria marakara makwa na ngutwire cira uringaine na mithiire yaku na ningatuma ucokererwo ni maundu maku mothe mathahu maria waneka ningatuma ucokererwo ni maundu maku mothe mathahu waneka atia so Ngai kiria aracokanĩrĩria ri ni maũru maria waneka ni mawaganu maria waneka agacokanĩrĩria akamarehe tondu bururi uyu kiria wekire ri na ni ugututhomera hau kienda ri wathirio gitiga kurongoria Jehova magitiga njira cio thingu magitiga njira ciama magiukirira kigongona kia Ngai na wathinjiri magiukirira yangi bare gitiga ngoma akihurithania andu no ndikakanya mutwathoma cukuru yetagwo tana karisa sauti ya yetagwo mithali ya gwatiriri mahali vita ya kuguru vita ya panzi na panzi neema
Yathiaga atia ndiarikoraga thiaga vita vya kunguru igana nyamũ icio no producer okire yego atiri vita vya panzi furaha ya kunguru riu ni gikeno kia ngoma yes ati kanitha ukirire kanitha orwe kanitha urutane nguo kanitha wikane maundu mothe kanitha urwe bara ciothe wega wa Ngai wehere and the glory of God depart from the children of Israel. Matuko mama marigiririo kwina mathina maingi ni tondu he handu he gukinya nginya andu matigane na kiugo mabowo nikio merwo tikiega makimene Daudi augire atire muthamaki ni ndakenire ria manjiria tweke atia tuthie nyumba-ini ya Ngai thaa ici niki ni marakena merwo moime nyumba-ini ya Ngai ndere gukuonia uhoro uria uyo Daudi muthamaki ndakenirio ni Paris Daudi ndakenirio ni ki Jesu augire atire my house will be a house of prayer for all nations. Nyumba yako igotweka nyumba ya ihoero ya ndurire ciothe nayo Isaia akiuga atiriri nayo nyumba ya Ngai igatweka nyumba ya ihoero. Nake Daudi akiuga atiriri ndiakenire ria manjirie tuthi State House ndiakenire ria mathenjeire no ni ndakenire ria manjirie tweke atia thi nyumba-ini ya Ngai no riu kire turekane gwika atia kaba guikara mucii ndetaire mundu kunja nyamũ icio ti njega tundu kende etereire ona aya ore masagaroia ona ndiakiguire oyo mewo tora reke njikare mucii no matiramenya the battle between the saint and the kingdom of darkness na andu matio haria Biblia yuga atiriri gukigia bara ya Damathia ikenda kuraga mwana andu ni magia na uge matanahobanirio na riko Biblia yuga uria wina gutu ni igwe uria rohorera makanitha ti andu uria rohorera andu makanitha na haturokete waroithio bara na tutinamenya au jemare kia moko au jemara na gataru he pastor wetagwo ningi amugweta Ngai ajirie ndangihunjia ringi angiko ne kahunjia gwa mutwa matuine kaba wikare reke ahonoke ni agathi matuine ndiageri kumworeria ajia no I fed up with the body of Christ na hano ndera andu Ngai you understand that time huyu mwanamke anaitwa the queen of heaven yeye kazi yake ni kuuza mataifa na kuuza familia katuko watu wira ni kwendia mafururi ni kwendia fururi na kwendia family na kwendia nduriri na wirosho ni gwekaga na twathomero thini wa Nahum kiriekaga no itekangi wa thakame ngari gukinyangana na agacoka gatuma no atumaga andu manyue na agathukia mitorire ya mbari nyingi cia andu na ndio twathomero atiriri thini wa atumaga andu tondu ndehota kwa ataki andu direct atumaga andu marakarie Jehova thini wa Jeremia 7:18 Jeremia 7:18 atumaga andu marakarie Jehova marikia kurakaria Jehova Ngai agekatia akarakara arikia kurakara ndoma no juice yatagia tondu ikari anywa juice bas kameshika ameshika Biblia yuga wega muno hende mukona bara yaingera kigongona-ini ohoro ni wekatia kwa ngoma no ruhi guko ugeho kwa ngoma no ruhi metanaga mucemanio wa hinahi kwa ngoma no metana ukai kuko na breaking nyana tamari notice board ya breaking news Muhunjo marogiri atiriri ate Gomari he is the same yesterday today but tomorrow we are not sure about him but he is the same yesterday and today orieka maundu maria mangi agakungwira agakena akona family yo yathira akona kigongona ni kiathira akona andu matiga guthi kanitha tondu ucio niguo mubango wa shaitani ndigetha eke maundu maya mothe arekire Farothi ekegwira ngari citu cia barabara ona ciekirwo gavana watangathirwo NTSA mathi barabara makwire the same day kumera uguo haria na nyuki amondeirwo barabara ni rori ndereba rori akiuga ni breki iregire na ndio ndera mundu wa Ngai you must understand this battle don't take it by the way maundu maria mahanete kete ndokire guku kwa Farothi November and October ngemutangathira ngimwira mwaka wa 2024 nie ndikamuhenia ngimwira mwaka wa 2024 ni mwaka wa kubarikiwa ni mwaka wa ushindi ni mwaka wa neema ndokire guku na radio-ini iringi na gwitũ kanitha na tukiruga mweri 24 na tukiruga mwaka ngira kanitha ni mukumena to ngumwira uria Ngai anjirite Ngai anjirie ndimere mwaka wa 2024 urabatara neema na tha cia Ngai indo ici tha cia Ngai na neema ya Ngai
na favor ya Ngai. Tondu maundu mea magakorwo ndaugire andu tugikinya mweri wenda andu gicunje gia quarter matigakorwo magithi kanitha. That's what I said. Ati gicunje gia quarter matigakorwo magithi quarter kanitha. Na baadaye ahunjia ingi na andu ingi a Ngai mani magatiga witikio uria wama. And the fear of God will depart from the church. And when the fear of God will depart from the church, andu matigakorwo magitigira ahunjia, andu matigakorwo magitigira kigongona, na wahunjia matigakorwo magitigira mehia. Na nyiza ciugo icio ashirika matigatigera kigongona ringi, na matigatigera ahunjia ringi, na matigatigera Ngai ringi, na wahunjia matigatigera mehia. Ndio kana igwa vice versa yo. We akajokera ringi ati nderi yetu tukiruga December mwaka wa 2024 ya kwamba no kori mwaka wa 2024 ngimwe ni mwaka wa ndatha cia Ngai ni mwaka ugakona bara nyingi mathina maingi ruoro ingi andu magatiga guthikanitha quarter third matigakoma magithikanitha na magatiga gutungatira Ngai uria mamutungatagĩra ni magatiga kumathia Ngai uria mamumathagia na hindi ni gakinya ashirika matigatigĩra muhunjia ringi matigatigĩra kigongona ringi na matigatigĩra Ngai tondu ni Ngai wametire matiagĩrĩire gutiga kigongona ni tondu wa mundu na mundu ucio ne baruthi gukwira undu umwe umwe ingiruta ngari nguo ha njikire nguo cia borithi taru ingio ndio kete gukora nguo cia jeshi na turaki ya jeshi ndoka gukora nguo cia jeshi ugire ndeki mojeshi ndi mojeshi itigo ugire ugire pastor Garuya ndi mojeshi and that ndagukora taru ingi gukora ugikira turasori gukora na ngufia ya plastic na kafuti na gambut ndekore ndigwetaga baruthi ngwetaga foreman tondu kiria hebu ni waro bongire na wa theugire atiriri ati ndereba no iria no nyimbo no tokufia cika ati cenjagia no icenjagia ndongitiga gwitwo ithe wa Nyambura tondu ekira kiremba mutwe aca ndongitiga gwitwo uria wetagwo na kuungira andu atiriri twakinya mwaka wa 2024 quarter third quarter negatiga guthikanitha na negatiga Ngai na negatiga kurumirira Jehova na wiyinde negakinya ashirika matigatigira ahunjia ringi na matigatigira kigongona na matigatigira Ngai na wahunjia matigatigira mehia tena ahunjia matigatigira mehia but the time is coming they will never fear sin muhunjia no akurume eke thithi no guo kwira twambe tuthithu ni rangi tutungane the second round ne tuthie tutungane second round ara kurumira nginya mathabahu-ine na ara kurumira kigongona na ndathaka munene it is not a big deal. By the way, Farodi kigo ke uri. Na kwera ndo mtalipeleka kwenye mtalipeleka. Na kanitha ti wanyu ni wakwa. Ndo atigire utuika wa Kristo. Kanitha ndo atigire utuika wa Kristo. Thagea na uhame. No thio na ndie na tie kitu tutaigana gina ya. But maundu ma mothe wanyu wathoma Mathayo 24 you have the solution. When you are making any decision mundu wa Ngai ona maundu ma mothe marekika the solution is in the Bible. How ratu thomera thini wa Ezekiel chapter 7 na ndio ndenda kwira mundu wa Ngai the time has come we go back to the crossroad tushoke magomano-ini ma njira we reconcile with our God to swallow our pride. Swallow your pride my brother. Gutire kanitha wa mundu na gutire kanitha kendiga kuthira kiugo kiu kingi tondu kanitha thiko ici irahuthirwo ta advocate ura witu wita Kenya and whatever advocate and sons. And the fear of God have departed from the church. And that's why it was Jeremiah. How the masses of God. Kama unaona hiyo rajira ha hatu tumushoka ndio kana ngo tushokaria umathomera hau watu thomera niki kiuge amaroria niki kirakaragia Ngai no chapter 7 mathomere mundu wa Ngai thome Jeremiah chapter 7 from verse 8 karuko mathomera ndio mathomere Jeremiah chapter 7 mathomera mwari wa 18 verse 18 roiga atiriri ciana nĩ kuna iroina ngũ na maithe magakia mwaki na wandu anja makamanda kimere niguo marugire Ngai ya mathara tumigate o iyo yetagwo muthamaki mundu wanja wa kuri iguru na maitire Ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie ndakare.
yani andu mareka wothe marakarie u Ngai aeke atia arakare koguo no uracogotha marakara ma Ngai ni Ngai uratutiganä kana ithuĩ turacogotha nĩ ithuĩ turacogotha marakara ma Ngai ta ririkana rĩrĩa wainaga ũkarĩra rĩrĩa watuagia mau kĩgongona-inĩ ũgaita maithori rĩrĩa wathiaga kĩgongona-inĩ wĩnyihĩtie rĩrĩa wathiaga mbere ya Ngai mota gũthikĩrĩria andũ angĩ kabothi kĩgongona-inĩ wĩ wika no rĩu waugire kama gĩikare ririkana mũthenya ũcio mũndũ wa Ngai etigaga kũriganĩrwo tigaga kũriganĩrwo mũndũ wa Ngai tondũ Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ twambire na Nahum chapter 3 verse 4 na rĩu twoka Jeremiah harĩa yatwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrendia bũrũri na akendia famĩlĩ rĩ nĩwe atuĩka kũinterpretĩrwo rĩtwa rĩake nĩ Jeremia yatwĩra etagwo mũndũ wa nja wa kũrĩa kĩ the queen of heaven na nĩwe ũtũmaga andũ marute magongona nĩgetha marakarie kĩ marakarie Jehova makĩrakaria Jehova rĩ Ezekiel chapter 7 nĩyo tuma tũthi na mbere nĩgetha mũndũ wa Ngai ohota gũtaũkwo na mahinda onokio ti wa andũ onokio ti wa pasa wanyu onokio ti wa mamu wanyu onokio ti wa mũrata waku onokio ti wa mũtumia kana mũthuri ũtanawona Ngai coka baranginyo coka harĩa warĩragĩra Ngai coka harĩa waitagĩra maithori coka harĩa mwaranagĩria na Ngai tigana na andũ a gũthinga mathi na mbere gũthinga na andũ a kwĩhia reke mathi na mbere kwĩhia na rĩo ritho rĩakwa rĩtigagũcaĩra ona kana ngũiguĩre tha Ngai arauga ritho rĩakwa rĩtigagũcaĩra ona kana njĩke atĩa ngũiguĩre tha no nĩ ngatũma ũcokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre yaku onamo maũndũ maku ma thaahu marĩa waneka magatũũra o thĩinĩ waku nĩigua Ngai nĩ akũrekeire no nĩ wa provoke mawaganu marĩa Ngai akũrekeire maũru marĩa wekire Ngai agĩkũrekera ũkĩma provoke nĩgetha moke amacokanĩrĩrie hamwe na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova thiĩ na mbere barũthi tũthomere taariba itũ tũrĩkie nĩgetha tu Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩirie na ithirĩro narĩo nĩ ikinyu o gũkinya nĩ rĩkwarahũkĩire na atĩrĩ rĩu nĩ rĩroka wĩ mũkore nĩ mũtino we ũtũire bũrũri ũyũ ihinda nĩ ikinyu naguo mũthenya ũcio ũgakuhĩrĩria naguo nĩ mũthenya wa ngũĩ na ti wa mbugĩrĩrio ya gĩkeno ya andũ me irima-inĩ na rĩu ngirie gũkũgũthũkĩra na mathũgũta makwa ngirie gũkũguthũkĩra na ng'oreka makwa ngũkĩrĩre na marakara makwa na ngũtuĩre ciira ũringaine na mĩthiĩre yaku na nĩ ngatũma ũcokererwo nĩ maũndũ maku mothe ma thaahu na rĩo ritho rĩakwa rĩtigagũcaĩra ona kana ngũiguĩre tha no nĩ ngatũma ũcokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre yaku ona maũndũ maku ma thaahu marĩa waneka magatũũra o thĩinĩ waku na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ hũranaga nĩwamakia andũ mũndũ anjĩra nĩwamamakia atĩ tũkamenya nĩ Ngai ũhũranaga na nĩ twambĩtie kũmenya nĩ Ngai ũhũranaga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio nĩ gũũka ũroka nawe wĩ mũrokere nĩ mũtino rũhonge nĩ rũrutĩte kĩro naguo mwĩtĩo nĩ mumĩru o kumĩra thiĩ na mbere mũndũ wa Ngai maũndũ ma ũhinya nĩ marahũrĩtwo magatuĩka ta rũthanju rwa kũhũra waganu na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũgatigara ona kana wa kĩrĩndĩ kĩao ona kana ũtonga wao ona kana gũtigare mũndũ ona ũmwe wa kũmarĩrĩra ihinda nĩ ikinyu mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie mũgũri wa indo nĩ atige gũkena ona kana mwendia aigue kĩeha nĩ ũndũ mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie ihinda rĩu me muoyo nĩ ũndũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe takahingio ningĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire arũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia nĩ mahuhĩte coro
nao othe makehariria no riri gutire mundu ona umwe wao uguthie itaine ni undu mang'urika makwa ne makinyereire kirindi kiao giothe gutire mundu gweka atia baruthi ona umwe wao guthie itaine gutire mutungatiri ukumira guthi kuhoithia kuria gutire ki ni kindu maroria tirika ya unja mathire ku andu matiumire ni toguronire murerire baba umire ati amutetere indo cigoro amwira hindo ndamufata munjagure ri ni mwandegire riu ni murenda ndimutetere riu that is the level imefika na niho ngai arauga atiriri thie na mbere baruthi turikie kuthoma nigetha tuingire deep over hiyo cia njora ni imurigiceirie na kuunja naguo muthiro na ng'aragu iri itura-ini thiini mundu uria wi mugunda ni agakua oragitwo na ruhiu rwa njora nake uria wi itura-ini aninwo ni ng'aragu na muthiro no riri aria magethara ni makahonoka nao maikarage magicaya irima-ini o ta ndutura iria ituraga ituamba-ini mundu akegwetaga waganu wake moko mothe ni makaga hinya ona maru mothe maregere o ta mai ningi andu acio ni kuoha makeyoha matama ma makunia ningi maikare mahobanĩirio ni kimako kinene mothio mothe ni makagwatwo ni thoni ona othe maikare menjetwo kang'au fedha ciao magacikia njĩra-inĩ ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi tondu ri fedha ciao na thahabu ciao itikahota kumahonokia muthenya uria mang'urika ma Jehova makamakora nacio itikahota kuhoreria ngoro ciao ona kana irehe kindu gia kuhunia nda ciao nigukorwo nicio ituikite waganu wao wa kumahingithia ona ho ha uhoro wa uthaka wa mathaga mao ma kwigemia ri macokire gwitia ni undu waguo makimatua ma guthondeka mihianano ya kuhoywo nayo ni iria ithahu na igathurwo muno ni undu ucio ni ndumite uthaka ucio wao tuike ta kindu githahu hari o ene nie ni ngauneana hari andu a nduriri utuike ita hari ao ona ndi uneane hari andu aria aganu o guku thi utuike kindu kiria matunyanite na hinya nao macoke kuthahia ario reke merekeria baruthi ngweci no nyita mang'urika ma Jehova maingira ati guti mundu ukahota guthie kuma guthi bara aoreria murungu na ni ndenda kuria andu a Ngai tondu ni wega mundu wa Ngai toba we uria tiriri all those things happening ndikanona uroka mai magakuwa andu story gathira no ni mundu araingiria bathi ihurite andu ruwi ndaona tari undu ndaona ta hukuo mai na ni anagia na report na ni ndenda kwira andu a Ngai na rikoro we go back to the closed door. Biblia yuga ukai twaranirie ukai tushire na riko twarugamia bara ciothe na riko twatigana na maundu mothe na riko twanariganirwo ni bara iria twanokane ya baruthi because where we are now the wickedness and evil kiria githahite ni mwiri wa Kristo ahunjia marahutatira kigongona ashirika makahura kigongona na kuwa Ngai witu akaga handu ha gucuka na Ngai agawikaro kirekaga Biblia yuga atiriri andu a Ngai atene ambari ya Israeli makiremera Jehova makihoya Ngai ngeni na ke Ngai onoguo akirakara akimatiganiria mariki magitahwo ni muthamaki wetagwo atia Nebukadnezar Biblia yuga matiga na gucokerera Jehova mathire na mbere gutatia Ngai ona he angi moigire hinya wa guku thi ni ukamarehera munyaka Ngai wa kigongona hinya wa guku wacio atene maugire ati wacio no moigire makahamba irima-ini maugire no makahamba irima-ini no mokire makona shortcut everything and there is a time and season for everything and I would like to assure you again na baruthi ke ngwire muthenya wa ni wa ira ka ni wa muthi nyuma na kehata nyumira rucine tene ngethi na kangema na he andu akirire uguo ndi Nairobi ngikorokete haria Kenyatta ndoria Ngai atiriri ni mere igana atia ya batagio kore Kenyatta muthenya wa ira ngiuma gitengera ri
he mundu rakuitwo ni ngari baruthi ni matatu waitikitha ni ciagire nona haria roundabout ya Nyayo maroka maramuiga hau na ni kuraura na maramutigana ndangethi ni atwikete spinal cord nena wheelchair ndarugamia ngari roundabout gatagati ndarugamia roundabout ngari gatagati ri ndakoria muiretu uria ukoragwo kairetu ni kanini ngwiciria kona miaka 26 27 ya gugu no traffic ndamwita ni muthigari no ni kairetu ai kiro ikarete o tondu ari mundu ucio ciatiga mundu ndiota kumweheria na ni jamu yathi kuhinguka ndarugamia ngari ndoka ni ndahingura murango thutha ndoria mundu ucio ndiona anja ndingehota gukinya thina ndingehota guthi so ndireta andu marari hau amogoteni tukachukua mtu turaingiria ngari-ini andu maroria atiri haya kuri andu maturagia natha muthigiri ucio ararigirwo uria kunjira arakirugwo maithori maraiteka hau uguo aranjia God bless you ndio muthuri ndatwara Mbagathi ndimoi mimi nikamfikisha Mbagathi tukamtoa na soja hapo na askari mwingine wa prison hapo no tukiumugwa aranjuria atiriri aranjuria andu awendi mwegari ndeuriri ndari aciari ndari andu ao ndari ki ngari ya matatu ya muiga roundabout na ni kuraura na ni mutu spinal cord ndeuriri atiriri tha iria ciakoragwo na andu teneri ciathire ku kai wiro uyu wa Jesu watigire kurutwo uria wathiaga tene baruthi ni twetigirite kigongona Ngai ni endete mathani make 10 na niehitie na mwihito matikana gwetwo na ki na itherũ akihita matikana gwetwo na itherũ nehita matire na itherũ haria tukinyete tutiramenya turonena guku tutiramenya na guku no ngomage kama undu maya mothe the queen of heaven yora twathomerwo no ratuma tucogothe marakarama ithuĩ ti ũracogotha marakara ma Ngai nĩ ithuĩ tũreka atĩa tũramũcogotha nĩ ithuĩ tũracogotha marakara ma Ngai we arĩkia gũtũingĩria mũtego-inĩ wake aratũtũma matucogothe marakara ma Ngai tureka ũguo nĩguo arakare ya turamwĩka ũguo arakare tureka ũguo Ngai ũguo arakare tũkĩmenyaga yani akirĩte ũguo akirwo ũguo akauga aya nĩo marauga ũguo aya nĩo mareka ũguo akirĩte tu no tũgathi na mbere twĩna influence ya the queen of heaven tucogothe marakara ma Jehova maria matangĩhorerekera na nĩguo atwĩre thĩinĩ wa Ezekiel atirĩrĩ niĩ hana ta Jehova inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũma ndirikane nginya mawaganu maria wekĩte tene ngamũrekera bũrũri ta njĩra Ngai akĩririkana kĩũndũ wekire nginya wathiĩte kwa mũganga na nĩwariganĩirwo nĩguo atarĩria haha ndamaka na ndũnamarĩkĩria agatũma ũririkane akaririkana maũndũ macio mothe maria wekĩte na nĩguo ndiko ũguo kũndũ nginya kũragwĩtwo mbeca ũgacirora koguo atũkarora mbeca ũguo ciagĩre bata mwendia akanyitwo nĩ ihoru na mũgũri arerwo ndũkanyitwo nĩ ihoru icio itigagũteithia ũrerwo ndũkanyitwo we mwendia wa tũraco arĩa mendagia tũraco kũrĩa ũmere matigakorwo na kĩeha Ngai amera matigakorwo na kĩeha gũtirĩ handũ mbeca ikamateithia thahabu ciao na ũũgĩ wao magacite bara harĩa twerekeire nginya a politician merekeire kuga mbeca na thahabu itirĩ na bata there is no way can save us hatire handu cingĩtũteithia baruthi ya B8 ndĩragũtũmĩire ndiĩ kana nĩrokire ũrĩa B8 ũguo hana oje na ni KDP no irakojiro gwera hana mũtumbũrũ rora mũtumbũrũ wa waru tarwa maundu maria Ngai atara thĩinĩ wa Ezekiel auga inyuothe mũracogotha marakara makwa inyuothe mũrari ũrĩa wothe mũrenda inyuothe mũreka inyuahunjie mũreka ũrĩa wothe mũrenda inyuacirika mũraria kana mũgeka ũrĩa wothe mũrenda ha Ngai ndarathitũkania ha Ngai ndarĩ na bata rahunjia ha Ngai ndarĩ na bata naini ha Ngai ndarĩ na bata gũtirĩ mũndũ atuĩtwo advocate wa Ngai aramĩra inyuothe ũkai nĩ mwacogotha mang'ũrĩka makwa na niĩ tondũ woguo mwanjĩka ngũririkana waganu ũrĩa mwekire tene koguo Ngai ndararora kaũndũ gaka wacogotha Ngai aririkana mawaganu nginya marĩa wekĩte ũtarĩ mũhonoku imagine baruthi ũkĩũrio mehia waherire tondũ watũthomera Ezekiel Ngai amabanga na raini account one by one in the book of Ezekiel chapter 7 auga atirĩrĩ twambiri na nĩndĩrona andũ makĩũria twambiri na Nahum chapter 3 from verse 1 tũrie nĩkĩ kĩraria kĩngĩ nĩkĩ kĩrathi nakĩo na kĩngĩ tuona atirĩrĩ Biblia yatwĩra maũndũ maya mothe rĩ maumanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mũthaka kaiko mũmaraya njomi ũngĩrora Biblia yamwĩta mũmaraya mwega
yauga atiriri no otumaga andu manywe muriri ni undu wake agacoka agatuma andu riithera na ngira keshedio kombo-ini agacoka agathukia mitore ya mbare nyingi. Biblia yariki uguo ri Ezekiel chapter 7:18 ya tutaurira noyo Biblia ireta mumarayo ule mwega yauga atiriri ni mundu wanja wa kuria rere-ini the queen of heaven oria ciana ne nguirauna athuri magakia mwaki atumia magakanda kimere nigetha marugire ngai tumiga mandakarie marauta magongona macio mothe mareka maundu macio mothe maniguo mandakarie arikona tha ici ya kwamba maundu maria mekunginya thiini wa TikTok Shaina makendi indo ciao atumia mararutira irio cia mwananja mutumia wa rika ya mami witu uiganaga turamu araino wagwa akahumburia nguo agatigwa atari nguo no cio ni thahu na ni mugiro na ni kirumi na he utumaga andu matinde metereire matap tap na gift tiretha taganure maguru mwathani wake gogona yo die ndona na niko kana studio he studio rafutire aruti a wira aria maranyitire muiritu awanwite yo marafutirwo othe atatu wira andu maraoria hehe atana kiona ni njaga but the major issue about this waganu matuko mamarigereri ni matuko matige kwa uguo matai na assignment mama tige kwa uguo woti mundu ngiona ni njaga yake atari na assignment. What was the purpose? The purpose yako ni njaga yaku, the purpose yako ruta githori uguo, the purpose yako ni nginya ndona atumia marahura mufira menjaga atari mufira marehorithia nguo ikagwa ciothe. Nowadays even our nation TikTok yoyetwo ni ciana cia secondary itaretigira na niyo iraingiria ciana nyingi kwa devil worshiper. Illuminati ikoretwo tare kanitha andu mararumira Illuminati andu akanitha maruma kanitha ciana cio ikaingira kwa Illuminati, and that is a wickedness in our nation. Na niko andu angai twera Jehova na niki andu maroria niki ngai atarathaithika niki gutarario president arikia kwaria aria auga this is a spiritual battle na ngai aturia muthamaki ucio twinake tondu ni amenya it is a spiritual battle. Andu angai aria tukinyite maundu maya muronire mwaka wa 2024 mati moneka miaka ngiri mithiru gotiri kuonekana kanitha kirumo gotiri kuonekana hujie makirumana gotiri kuonekana uru uyu wothe ukinyita mundu arakinya handu na ndinauga aitu a mitambo no ndi wakwa mundu acenjia na miandu uria mareka thiko ici ari ngukuonia nyamu iyo mundu areka uguo agacenjia ritwa agakomment na agacokia ritwa riake agatigeria the wickedness iria cirathi na mbere andu marahuthira swidos o akorume tu aiganire o mundu areka kiundu giothe no makariganirwo ni kuri ngai uracokanĩria mathuguta ni kuri ngai thiini wa Ezekiel chapter 7 aracokanĩria marakara make areka maundu oh my god na jina aroria ati ona inyuĩ nĩ muonaga icio ũgwĩka atĩa na ũrĩ kũu TikTok wewe ina ũkũrũragira Kenya mwega ora wasandeni uma kuhujia uraskuroro nginya ukaga kindu ngirorera ugakiro kundu kiure wiku na ungoma ure wiku na andu matioi in the name of lions na andu in the name of lion magara lions niko tuma andu ingi mone kaburi igotuma andu ingi makue igotuma andu ingi mathukie family igotuma andu ingi mathukie destiny ciao thiini wa mutore wao lions inyotetie andu ndumorie ati mundu arauga tap ata eke ate mundu ucio amuikirie lion gutiri undu atangika gutiri undu atagwika uria wothe akwenda na aciari me hau brother ciake ci hau andu me hau na mwana wake hau, and the wickedness there is no one fear. Fruthi guoya wagite ni ta kimwana kiwoni gitengera kirahe nyina na gia secondary kirahe nyina ndawa agakoma nake nyina agikara kigia nda agia nda niguo ririe agita ciana ciake akimera nie ndire mwaganu no nie ndathire ku ndagitari maranjira ndi murito nie ni nguguruka ai gugitwa ndo ha gitengera nie ndiakwira kundu kungi ndiakwira Malaysia. I'm telling you about Kitengera. Agita ciana ciake ciothe eta ciana ciake akimera hapana, we want to understand what is not going on here. Ciana ciake igituirie kimure no kurugagira ne brother yanyu ni mundu ngimika nake aca makiweka tambe tusecha my brother makigathimu hau magicihumbira mathama maria kimwana kiuma cukuru gioka gikirugira nyina irio
nyina akirwo wetwe no aria no witeirio arikia gwika uguo kimwana gigiciria nyina ni anyitwo ni toro giyuka kumuguria nguo uria kimenyete gikimuikurukia nguo brother ciake ikiingira na kenyina akimunyita ikiuria ikiwa ni ndurite o ndatarirwo ni mwana ingi cukuru giatarirwo ni mwana ingi cukuru na niguo ciekaga riu nyina wake uragwo na brother ciake mauga akiuragwo ni ithuĩ twarugamire koguo ni ndiakwa story cia Abunwasi. I'm giving you a real story. Ni ithuĩ twarugama hau ngikiuga riu kioragwo review tikamba gikohwo we hena ndo na itura ringi maroigite ni arikirio no anyita na ndio ndakwira mundu wa Ngai na riko wakura na matuko na riko wakura na mahinda mundu wa Ngai na riko wacenjia mithire yaku tondu already uri already bururi ni uyu ni twario horo wake. It is a queen of heaven no biblia ya farodhi ya mwita mumarayo lemwe uria muthaka mumarayo lemwe muthaka ni wendagia bururi na akendia ndo na akendia matura na tuonio rita rĩa mbere ni uitangi wa thakame maheni utunyani ndano etatiragirio nikuo kuraigwika ki barathi ngari cigweka atia igokinyana nikuo andu marahingwo ni cimba mundu wa Ngai ndiui njira ciaku na Ngai itariete na riko tambo iyo uri atiriri tene kungionekire kauru barothi tungire gwaku mitambo-ini tugithaitha reke tuhere no tha ici mugithia na mbere kurega kanitha no kanitha turahingura no anyita na no ya irahingurwo taru ndorete kondeini ahunjia 15 na ndi aundeino na apostolic ministry no dina kendelea bora hapo kesi basana na handu twambe twiciria guthiki thakame ikiaga bata thakame ikiaga gwitigirwo kigongona kia Ngai gikiaga gwitigirwo ritwa ria Jehova rikiaga gwitigirwo riaga gwitigirwo nake the queen of heaven agituhotithia gucogotha Ngai witu ndika no akoraga iyo thana kigutha kero ya we nduri muna tutangigutha ndu anyu kari itho ukagatha brada na ni we akunyita haha no mamwanya gutunyokinirie hau twerwo ihi twaruma Ngai twaruma kigongona kia Ngai mukonithio uria Ngai ucio wanyu ataramuteithia mukonithio Ngai wanyu uria useless na atangihota ale maweka mathabu ukona angaga niguo ndirarorie mundu ngaraugira atiri muteng'eri akua akirwo nyumba cira akua heo milioni 7 angacirogania ira ikuo nigetha utonge na ihenya gukua ugatara ukona atiri kanitha muragura kamera miaka 10 mundu wa TikTok akua milioni 7 ni ciaingira no farodhi kiria kiho. It is one thing guoya wa kigongona guoya wa kigongona na guoya wa maguta ahunjia mutigatumia shirika manyarare maguta maria mwaitiriirio na washirika ndukana mena maguta na ndukana nyarare na ndukana orote kigongona kia Ngai kabe wikirire kabe wikete farodhi bwana guthomera kiugo ki hau na ngagithoma Wednesday ringi mundu umwe wathire akirugama kigongona-ini haria harutagwo ufumba twathomire kiugo kiu twari nawe ugigithomera wagithomire twiko twari 3 years eta 3 years garden ni kwa thomeire kiugo kiu na ho biblia uga Ngai akimunyita akimutua wa yero Ngai akunyitete agagutua wa yero ati Ngai amunyitire ugu akimutua wa yero ayo njiraga mundu woi nie kaba onu mei batirukarume kigongona kia Ngai biblia kiuga atiriri wothe ukaruma Ngai na akaruma Jesu ni akarekerwo no wothe ukaruma Roho Mutheru ndio ni slogan yaingira ihinda ringi matuine no ki likiki no likiki na ikawa jokes na ikawa mchezo ona wathi kirabu uraigwa mundu ahura ngita one man guitar akamoria ate no ki no likiki makarwa mathiome na biblia ikauga uria ukaruma Ngai na Jesu ni akarekerwo no wothe
uka blasphemy ukanyororia roho mutheru ndakarekerwo ori onari na ni othe na witokinyete ati ndukarekerwo ori kanari farundi twaingira twarie na thiomi ati matuine no kiria na twakire ati ndakire mwena uyu nori nae na matuine nori kiki nori kiki andu mamitwa slogan mariganirwo uria Ngai augire augire ati uria wothe ukaruma Ngai ni akarekerwo na Jesu no wothe ukaruma roho mutheru ndakoherwo ori kanari ngumutigana kiugo giki andu a Ngai atene a nyumba ya Israeli ni malemeire Jehova makioya Ngai ng'eni Ngai onogu akirakara kimatiganiria mari oiki magetawo ni Nebukadinasaru Jerusalemu yoelo na thĩnjĩri Ngai magĩtahanĩrio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Igua Jerusalemu ihoero na thĩnjĩri Ngai na Israeli othe magĩtahanĩrio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Koguo tha cia Ngai ciehera gũtiramakania we mũhunjia we mũini we mũhoi we mũshirika magĩtahanĩrio hamwe. No Biblia ĩngenagia ĩkauga atĩrĩrĩ maithori marĩa maitirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Farothi Ngai aririkane kĩgongona. Maithori marĩa maitirwo nĩ Danieli Biblia yuga athomire ũguo watũthomera Ezekiel arĩkia gũthoma Ezekiel akiona matuko merĩtwo nĩ mĩaka 70 no Biblia ĩkauga marĩ ũkombo-inĩ mĩaka 400 mathate. Danieli akĩrĩra agĩtambũranga nguo ciake atũthomera kiugo gĩkĩ tũrĩkie ndiĩkale ndagĩka nĩ ciathira thomera tu Danieli 9 maithori marĩa maitirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Andũ a Ngai narĩ korwo no twambe tũkinye handũ twĩre Ngai iguatha ũririkane kĩgongona ririkana wĩra waku Ngai na nĩgetha ũigue tha nĩ tondũ wa the Queen of Heaven na Ngai iguatha nĩ tondũ wa Queen of Heaven thĩinĩ wa Nahum chapter 3 from verse 1 to verse 5 na thĩinĩ wa Jeremia na thĩinĩ wa Ezekiel. Ngai arĩkia kũiguatha twamũcokerera and you see the protection tondũ Farothi Ngai eheria grace yake nĩ gũtũirigũrĩra atũirũngũragĩra. Danieli 9 kũrutia mwari wa ĩmwe hau na rĩrĩ mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rwa Amedia akorirwo athamakĩte wa ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalidei o mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo wa ũrĩa mĩaka ĩigana ĩrĩa Jerusalem rĩgaikara rĩrĩ rĩanange na nĩ mĩaka 70. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũrana kũrĩ Mwathani Ngai ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba taama wa ikonia na ngebuyaga mũhumũtwe o ngĩmũthaithaga ngĩgĩakĩra Jehova Ngai wakwa ngĩmumbũragĩra mehia maitũ ngiuga ũũ Mwathani we Ngai ũrĩa mũnene wa na mwĩtigĩre mũno o we ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatuga arĩa mũtĩaine nao o arĩa maiguaga maathani maku nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũkamaramara ona tũkagana ningĩ nĩ tũkũrumĩte na tũkarega kũigua ũtarani waku ona matuĩro maku ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra ona acio maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku makĩarĩria athamaki aitũ na anene aitũ na maithe maitũ ona andũ othe a bũrũri witũ. Ũthingu nĩ waku we Mwathani no ithuĩ tũrĩ agũrũku ithithi nĩ gũconoka. Ũguo noguo tũtariĩ ona ũmũthĩ twĩ mbere yaku
ona ithuĩ andũ a Juda na andũ arĩa matũire Jerusalem ona Israeli othe arĩa matũire gũkuhĩ ona arĩa matũire kũraya mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa matwarithirie nĩ ũndũ wa ũrĩa magararire watho waku ti-itherũ Mwathani tũrĩ agũrũku ithiithi nĩ gũconoka ithuĩ na athamaki aitũ na anene aitũ ona maithe maitũ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie ithuothe thana kuoherwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ ona harĩa ithuĩ tũmũremete na tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ ona kana kũrũmia mawatho make marĩa atuonereirie na tũnua twa anabii ake arĩa mamũtungatagĩra ti-itherũ wa Isiraeli othe nĩ magararĩte watho waku na makehũka na mwena nĩgetha matikaigue mũgambo ũcio waku na rĩu tondũ wa maũndũ macio mothe nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi na tũgacokererwo nĩ mwĩhĩtwo ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa ndungata ya Ngai tondũ nĩ tũmwĩhĩtie na rĩu nĩ ahingĩtie ciugo ciake iria arĩirie ũhoro witũ ithuĩ na aciri aitũ arĩa matũciragĩrĩra agagĩtũrehithĩrĩria ũnũhi mũru mũno kinya hau Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige meyana waganu na mahĩtia thambia thele wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩe Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 ya andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ meya maitũ ndũgatũnine ketohoe Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndathengera na kũrĩ wega tũrũme ka ũthingu we ũtanogaga nĩ gwĩtwo ũtarĩ wanoga nĩ gũkaĩrwo Jehova we ũkinyanagĩria ngiri na ngiri tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha we ũriganagĩrwo nĩ waganu wa andũ aku Jehova mũtũra muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twagomana tũkĩhera meka na mahĩtia nĩ twahera mehia ma thuri atumia na anake na airĩtu nĩ twahera mehia ma kĩgongona nĩ twahera mehia ma ndungata ciaku nĩ twahera mehia ma thuri a kanitha nĩ twahera mehia maini Jehova nĩ twahera mehia ma atongoria othe nĩ twahera mehia Jehova ona mashirika othe Mwathani tiga kũhitha ũthiũ waku na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku ihinda ta rĩrĩ Jehova ngoro nyingĩ nĩ itigĩtwo nĩ andũ ao ngoro nyingĩ Ngai nĩ itete kĩrĩgĩrĩro ngoro nyingĩ Jehova nĩ nguraru Mwathani na tiga wega tũrũme ka ũthingu ũngĩoha ngoro icio ona tũngĩmahe mbeca ona thirikari ĩngĩrũgama nao ndĩngĩoha kĩronda kĩu Jehova we nowe ũngĩtukĩrĩria ũru we Jehova nowe ũngĩtũgirĩrĩria ũru ũyũ tiga kũhindũka na kũngĩ Jehova hindũka na kũrĩ ithuĩ mũtũra muoyo ũtwehererie gĩconoko ũtwehererie ruo Mwathani ithe ndũraugire thĩinĩ wa Isaia 18 tũke tũcire Jehova ona arĩa mehia maitũ matunĩte ta mĩri ya gakarakũ Jehova nĩ ũkũmerũhia ũtaira Mwathani nĩ twahera wehia witũ nĩ twahera waganu witũ ta Kenya Jehova igua tha Ngai nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ mũthamaki wa bũrũri nĩ augire harĩa bũrũri ũkinyĩte mbara ciothe nĩ cia kĩroho no ria tungatĩri na missionaries mbara
maũke nĩgetha matware gospel nginya kũrĩa andũ maroragwo, nĩgetha Mwathani ũtũiguĩre tha. Igua na gũkaya kwa mũthamaki wa bũrũri, igua Jehova na gũkaya kwa andũ aku, nĩgetha Jehova ũtũkinyĩrie tha ciaku. Rimana mayanda baganda yetebena mazoka yata baganda yakara baganda ribahata. Ulinipatia hiyo maneno lasia my God, no kejera andũ aku tũtarũkĩte mwaka na ngĩmatangathĩra marendio-inĩ na ma-TV-inĩ Jehova, twambĩrĩirie na Barũthi TV na kanitha-inĩ gwitũ Jehova, igũrũ rĩa mwaka wa 2024 nĩ ndagũthaitha ũthiĩ na mbere kũigua tha Jehova, gũkinyĩte handũ Mwathani andũ makĩagĩra maguta maku gĩtĩo, makĩaga gwĩtigĩra kĩgongona na makĩaga gwĩtigĩra Jehova, na wahunjia makĩaga gwĩtigĩra na makĩaga gwĩtigĩra mehia mũthamaki. Nĩ ndahera mehia maya, nĩ twahera haha Jehova thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Mwathani, hamwe na arĩa maratũthikĩrĩria, hamwe na arĩa maratũigua Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ũraugire thĩinĩ wa Ezekieli Jehova 22 kurutia mweri wa 30, kama kukionekana mmoja mwaminifu wa kusimama katika na katika mwanya, tũtirauga nĩ twagĩrĩire, no nĩ twarũgama kanya-inĩ on behalf of our nation, on behalf of our nation. Thakame ya naita nĩ gũthahia thahagia, thakame ya naita nĩ kũreherehaga mũgiro, thakame ya naita ka Jehova ona thĩinĩ wa family aciari mangĩthi mathĩnjĩre Ngai ingĩ. Oi Mwathani, tuonaga airĩtu matihikaga kũgĩaga na Ngai na magongona mangĩ mararia, na mũtũrĩre wa family ũgakorwo na ruo. Nĩ twagũthaitha Jehova, angĩkorwo nĩ Mwathani na ti angĩkorwo, tondũ nĩ tũkwĩhĩtia na tũgatirika kĩgongona gĩaku, tũgatiga gũkũrũmĩrĩra na tũkarengerera na tũkorĩra njĩra-inĩ ciaku cia ũthingu na mũtaratara waku Jehova, nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ. Twagũthaitha wĩigue tha, nĩ twagũthaitha wĩigue tha Ngai, nĩ twagũthaitha wĩigue tha. O ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo raunire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona, ũhoro wa bũrũri wa Nineve Mwathani rĩrĩa wamerire nĩ mũkũmanina, Jehova magĩgũkaĩra. Oi Ngai ndwamaninire, ũkĩmaiguĩra tha, ona ithuĩ tũiguĩre tha. Beside your anger, Lord, recall mercy, everlasting Father. Beside your anger, everlasting Father, recall mercy, Jehovah. Ona mũthamaki wa bũrũri nĩ agũtambũrire, auga mbara ĩno tiga ũtũrũĩrĩire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. Mũnene wa barabara nĩ araugire mbara ĩno ndĩkerekerio wabici yake, ũigatũrũme ka ũthingu. Oi Mwathani, kwanakinya harĩ nĩ kwehera tũrahera Ngai. Oi Mwathani, mbara iria twarĩtie kĩgarie na kĩgongona gĩaku, kĩgarie nawe Jehova. We return unto you, my Father. The Bible says, Jehovah, my Lord. Oi Mwathani, ugete return to me and I'll return to you, Jacob. Father, today and tonight, oh Lord, we reconcile with you, everlasting Father. We reconcile with you, everlasting Father. Tuiguĩra tha Mwathani, tuiguĩra tha Jehova, tuiguĩre tha gatũrũme ka ũthingu, tahunjia tuiguĩre tha mũthamaki wa riri. O shalabakanda rababoza sherebena mazoka yatabakanda sharababozeka yatabahanda sharababozeka yanda. Igua tha gatũrũme ka ũthingu, tũrekere wĩhia witũ na waganu witũ, ta bũrũri wa Kenya, ta ahunjia, ta ashirika marĩa mothe twĩkĩte na tũkaria. Igua tha, ũcokie rũirigo rwaku, nĩgetha ũtũhotanire kwĩ mũtumia ũyũ wĩtagwo the Queen of Heaven, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen. Wow. And amen. Harĩ mbara wa ndungata ya Ngai Charles Kĩng'ori rugaga Jehova hinduka. O rĩu tũtanagwa thĩ tũitĩke ta maĩ tũriganĩre. Nĩguo. Jehova hinduka. Amen. Tukwamba gũikĩria na tũtanaikĩria namba ya Pastor Ngarũiya ĩrĩ hau screen-inĩ yaku 0710 18200 0710 18200 nĩ ũndũ wa we ũkũruta mũhothi waku. Namba ĩyo nĩ ũkũhũthĩra Anthony Ngarũiya 0710 18200 ĩ hau screen-inĩ yaku nĩyo ũkũhũthĩra. Mũthĩ ndĩ na ageni erĩ, ũmwe no mũkorwo nĩ mũmũĩ kana mwaya gũkorwo mũtimũĩ. Yes, no ũcio ũngĩ nĩ mũmũĩ, no ũmwe nĩ mũgeni special
na ti kawaida gukorwo na ageni special no muthirira mugeni special na agere guku nthoko tukijithana nake oro riku ndugaye guthia haraya niga tukiigua ageni acio ari moka naki umwe ni turamenya kirio kanakio Kagitu ni mwehokeku Garden of Eden gutiaga kindu niagereire mundu rimwe gukaga tuga andu na matunda iguru ngame mugundo ucio fatana ndakahutie muti wa gata fatana ndakahutie riri athike mugambo wa Ngai by the way Ngai agiiga muti ucio ri enda akora mundu kana amwathikire andu nao nia Ngai tofaruthi akimurathime niko tamba tuikeria Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3 nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6 deposit ni ciringi 300,000 ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe nacio taito cie metha iguru aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, Taito Noginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Nitocokereria riu ngwihoka mutiraigua hau karibuni tena na mundu ya Ngai nĩ mwĩhokeku we Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Anyway, thank you so much na karibuni sana haria hothe mũrachĩrorera mũrĩ. Twina Pastor Garoya haha na twina mugeni ũngĩ wĩtagwo Mr. Maina. Karibu sana. Idi Mubarak. Idi Mubarak. Ni geithia mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV kamwiria tugithitio ni mugeni witu wa kana.
Good. We mwega mũrori wa Faruku Gatho TV thĩinĩ wa thĩinĩ mahandũ ya Roma. Niĩ njĩtagwo Maina wa Mariland. Na ndĩ mwega na ndĩ na kaũru. Na ndirakena nĩ ũndũ wanyu gũkorwo thĩinĩ wa studio no. Yes. Nĩ njũĩ kiugo nĩ mwaheo. Na ũhoro mwega mwĩna guo. Yes. Na no gũtoka kuongerera bado. That's good. Ũtũire atĩa? Ndĩ mwega. Niĩ ngoretwo ndĩ okuo ndĩ na maũru. Na tũrĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Eden. Wow. Ndigora ũcoka ciũria wakorwo wa gwĩta. No nĩ kuo tũrĩ. Na maũndũ mega mũno. Na mũndũ ũcio wa Eden anga ũgũthira yani korarĩ wa gũcamithia. Ndĩrĩa tũheagwo rũgano rwa ngano rwa Eden rĩ. Tũiguaga maũndũ marĩa gwatũra maũndũ mega. Yes. Ona arĩa marĩ kuo matiaroga by the way. Ona matiarutaga nginya wĩra. O nginya hĩndĩ ĩrĩa yakinyire. Yes. Matũra nginya mũrĩnoga. Mũrĩkaga ona no rĩu gũkũ rĩ. Yes. Tũtirakinya hona tũtũkinya. Kũrĩ nĩ kwa maũndũ mega. Okay. Very good. Asante sana. Tuna mgeni ũngĩ wĩ haha wa kana. Karibu sana. Geithia mũrori. Tukana. Toko mecini wanyu. By the way, you never know toko ono washiko. Ona basta duida mũĩ. Mũĩ. Nĩ arĩa na washiko. Ndiona toriwo. Nĩ washiko. Okay, nĩ tũkũmenya kana washiko. Na rĩu no amenya andũ ta wa mũĩ na Queen Esther ta haha niho ona ĩko mũndũ akũingagĩra wĩra. Aiguĩte washiko. Utiga uguo nĩ kũrora kamera-inĩ akona nĩ we agacoka kamera tondũ no eherio aga screenshot aikare nake aje gazoom na screenshot aje agazoomire mbere rĩu anyway kamera tigere ine pana wopa nyinyi anyway karibu sana wale wa itho geithie mũrori wa Faruku Gatho TV ndire mugeni huko ndio yakwa ya kere na nimefurahi kurudi huko. Wow, that's good. Rudi nigetha njitikiri Mr. Maina atwire kuri uhoro wa kuri ya Eden ndakenya be introduce mugeni uyu tondu ni mugeni haha mugeni uyu ri ni njira ya kumuhost ena case ndio igimeta case ya hana atia na ndio ni case ici ikoretwo ikingora muno maybe no tutaririe just a brief a summary. My personal case ni ndagire growth ya my right breast na ngiko surgery last year ngiko ya mbere na ngiko ya keri but during those two surgeries sometimes injury iokaga. Sometimes it happens medically na nini yao kaire on my right breast. Sometimes ni thiaga on itself but ya kwa dia on itself it has been very painful. I have had to use painkillers shiagoro muno but now the doctors knew do a pain ore there's a procedure they can do kumeruta. It's not really a minor one like the first one. No. Tinendeta ya mbere no ni procedure. Ya mbere ya major surgery. Ya breast surgery. Nyondo. Gũthĩnjwo kwa nyondo. Gũthĩnjwo kwa nyondo. Moko furuite na gĩthũngũ. Nyondo yakwa ya mwena ũyũ rĩu ya mbere yarĩ surgery ĩrĩa nene gũthĩnjwo kũrĩa kũnene no rĩu ĩno ndĩgũkorwo nene ũguo. Ĩno twarĩtie ũhoro wake wanyu warĩ na cancer ya nyondo. Nĩ my late sister. Nĩ arwarire 2019 no nĩ akuire 2022. He maũndũ mamwe nyendaga mario mũhunjie ho tondũ I have a similar case ya mundu murutithanagia wira na my dad arorire cancer ya nyondo mamu wao arakuire ni cancer ya nyondo. That trend sometimes ni vituraga merike mundu wanginyenda mario muhunjie gwitire deliberate ni nyenda mundu wangi mario muhunjie ho tondu he maundu kindu kiu gigicokera family ni ti kawaida riu yake ni is it a kind of a tumor
no ni Growth. iyo ndiri na kire ya Gikuyu itagwo non-cancerous. Non-cancerous. No ni growth. Yari growth. Kerutwo. Kirutwo yari kimas. Mas mamitaga mas. Ikirutwo. No riu ri ndarutwo ria mbere ri. Ndainduka na nderirwo riu njikare nyumba gutiri gwika undu. No ni undu namya no mwaka riu ngathie clinics tondu thibitari tondu ni ndakiohetwo nyondo. No na riu gwiciria ni undu wa strain guthie uguo guthie thibitari gucoka ri kironda giakwa ni kiahingukire kia right. Riu hau niho ndathinjirwo rita ria keri. No guthinjwo gwa keri ri gutiari ta kwa mbere mathaa maingi. Kwari kunini no namya gutire gutinio kunini na kunene bado no gutinio neguo. Na niwe ganjiri atumia gukorwo na nyondo cieri umwe turahuthira gikuyu kiria kio riu handi haha na ndagitari ni athi ukibe gukorwo na nyondo cieri ti kawaida. Me have cases of nikuririkana ginya maratore itwa Kisumu ndina mutumia ucio ndinjira gutwara kemo uria wi haria Murang'a ucio maratwara na my dad na kino kurengwo. I have so many cases. The sister yako ni ambite kurengwo. Sister kwa ni arengiro no riu ri sister ni ekiro ndio full mastectomy tondio ndikire Gikuyu ni arutirwo iyo ya breast yake ya left gwiciria ukinya niyo yagi gwiciria kurutwo ni kwa gitumiria at least ona gikorwo na miaka mingi gukira ko ni karire nayo no ni arutirwo ni atinirio. Okay. Riu ni ubataire gwikwo surgery na ni kundumire document iyo na ngwenda ndimigweta nigetha njoke kwi Mr. Maina. Surgery iyo irabatara gwikwo atia na irabatara mbia ciona? Surgery iyo ni estimation ya dagitari arauga ni kuma kirigana ria 50 magana meri no akajira atiriri rimwe matiendaga ukorwo maki estimate muno the higher side tondu matiko makimenya uria ugucoka uhane after. Okay. No marauga ti complicated. Okay. So at least from 150,000 ni gukorwo iguteithetie kuhota guthie surgery iyo. Ndo hele namba yaku ni atucoke kwi Mr. Maina nigetha mutumia wi haha ona muthuri wi haha kesi ino no ihanikire mutumia wa mundu wothe kesi ino no ihanikire mutumia oro wothe na ekore thiini wa kiundu ndagweta kesi icio ciothe nigetha andu mamenye oni thiini ukoretwo wi common na ndiramenya kire gitumite wingihe uguo. Ndina kesi nyingi cia cancer ya lungs, cancer ya mumero na cancer ya nyondo. So these are so ni cases cingihite muno na riku gutire mundu utangikorwo ni case teno. Tuhe namba yaku. Namba yakwa ni 0722 28 74 33. Producer nikujikiria namba ya house screen ya tari riko. Monica Muraguri. Andu aria mahuthagira side menda marito matatu. Monica Waithira Muraguri. Monica Waithira wa Waithira kana E kana E. E mwisho ERA. Okay. Monica Waithira Muraguri. Good. Hiyo niyo namba yake. Arafatara about 150,000 nigetha ahote gwikwo surgery iyo. Ndini kikiratuma ngorana na case icio muno na nikio kiria kiratumire wahe horo wa case iyo ndiraigua it is good to be handle otugithiaga na mbere na maundu maria mangi mothe 0722287433. Good. Monica Waithira Muraguri namba i hau mutumia wothe urerorera ni ngwenda wike kaundu ona muthuri urerorera kesi ino no igukore gwaku na sorry for lose your sister in such a case no tukuhoya Ngai wona wekwa surgery yako ya mwisho ndu ucio ndukana twike cancerous tondu I think that thing has become as kind of a demon. Kesi hiana ici ndarahuruo na my friend kulika hamwe ratoi tura kuithiria mami wao India aratigwo na bill ya 2.5 kesi iria cia India theri tha ici nyingi ni cia cancer kesi iria ndina cio backlog nyingi ni cia cancer so koguo Ngai witu arokugitira na kiria Ngai witu gukuhotithia angiona ngirisho 150 no tucokerie Ngai ngatho. Mr. Maina. Yes, Welcome back. Thank you so much. Riu ngona nyambie ku toko gweta kaundu kanini kegi uguo tucoka tuingire Eden. Good. Ure. Maundu maria makoraga andu. Na mamwe ni makome maritu muno. To ndathikiriria cia
he maundu ono tangita u comment he maundu ndumagirwo ha ngakuikiria mbica kanje bendo cyo gutikiria mbica ta ndiri mudana ukanie ginya maundu maingi muno tondu maundu mamwe nyana ugikirio ri ni mute tuikagirio ginya riu nyondo yo inenge ugaikirio inbox riu ni hau niho ngwiraga we ureke twendie mugunda handu akunyonia mbica ukandariria na gutunga igikiriria no ndukanyonie mbica ni tutigie therapy tuikagiria mundu ria hakuhi na ithere ra gatu. Some of these things needs therapy. Na tutie na mathaa mahuthie therapy no ngai ugituteithagia. Kanya guteithia ndivire gakesi kara rumuritwo ni ura witagwo Cyrus Jirongo kana kure mwena wa wetagwo mwena Garissa maundu mathire na mbere wako na so many cases cia maundu ma cancer riu ri tutio tukuga atia ithio no twihokire ngai riu kiria ngai witu egukuhotithia we wi hau na ndona kuri andu nginya marandumira he mundu okay sawa ndanyita haya sawa koguo namba ni 0722287433 0722287433 etagwo Monica Waithira Muraguri kiria ngai witu egukuhotithia wahota 5,000 10,000 2,000 athie sanjario gutiri kindu kiuruta wina thina tocio na wetereire sajana na ndui na mbeca ndari wira hota kuruta munene ona wone healthy uguo ni undu wa case yo koguo despite ya ukoro thomeire ki sales and marketing ndari undu munene angihota gwika tondu movement haliria wina party mundu aru ndungihota maundu maingi koguo agithie kwa surgery ni njui ni kuhota gucoka wira-ini wake na yigitwo na angihona ni kuhota guthie ona kwendia nguo na maundu-ini maria mangi at least ahote gwika ati na ngitu ni gukuhotithia tondu ngai witu ni mwihokeku koguo oya na mbeo na nigetha uria ngai witu gukuhotithia ikaguo wahota na 20 ni njui atumia ni muritha na rimwe na rimwe maundu ta macio ni maguhutagia na njira nene tondu gutiri mundu utangikorwo ni undu tocio na ndakwira ukorwo na nyondo cieri it is just maundu mangire tuona atari o kawaida ama tuona atari o kawaida no ti kawaida so ngai witu ni muhokoku iguru ria maundu mothe so Mr. Maina yes ithu tuli okore mwana wa ndakuwa Garden of Eden tukura Eden Estate yes Eden Estate Eden Estate ndo amigwa okay sawa no wega riri yes riria madam to we Usmail nego ona kuhana guo kuhana ri athekete oguo ri kona ni agena na riri wa ngai turagia nake ndimuraga na niguo roneka wagirite ukagia na hinya atari ndawa ndio ranjirire ota kuona ta aratuguha muno gagwecie hinde kuria kani uri ikaire wega no ni ndawa iria aranyutwo ni ndawa ingi cikire na hinya mugiro igwa nginyi mwe na goro riu koguo kiona mundu na baragithie itudona he mundu ngikuhoya mbeca umurorio nginya yo akuhoya mbia no reke ngwire mundu angikuitururira ngoro na umake maundu ni maingi yes good kuria Eden anoko twirigaine Eden by the way twirigaine Eden tutionanite thutha ucio no mugoro mo to twena kamadi no mugoro munene na mutungatiri ndiaje hithire badi na twetwe nake made twatigarire atiriri na mwezi umeda ndi mwira wa kwa na ida Kamau Toribio na ida Kamau ndo twetereire mugunda takira atiriri mundu atucareire na muthuri aya no atucareire in a different office koguo ni mugitirie mucemanio wakwa mugeka mucemanio separate haya na ndikuhe ndimu yo jikare na nigetha kuona ale mareka ati sawa ona no wale akwa ri wikana dia dai kana gadget cia goro na thegio murata witu gwitwo Queen Esther iga he bia ndira cio ngiri 30 ciake iga ndicikire o haha undu-ini uyu ndarigu ni atwirorera riu ngiri 30 riga kundumira riu anjira ndicikire hau no gwithira 150 riu 130 cio wa ngira cio cia Queen Esther kiutumio cio arathima gona turuga tamaka
Waragia muno ndono na kile ni ndigũcoka kwaria ũhoro wake nĩ ndamwĩthamba no hele ya mothe nĩ ndamwĩthamba maũndũ marĩa mothe njugĩte mothe matuĩka matũhũtha ici no ndakuoherere serious nĩnya gũthikĩrĩria ndio matuĩka matũhũ thank you mũno makĩria Queen Esther thank you watũma 2,000 Karo no watũma 5,000 Beth no watũma 5,000 Naomi no watũma 2,000 may God bless you so much na namba ya screen-inĩ hũthĩrai namba ĩyo nĩgetha 150 nĩ cikũigana tũrĩ o haha tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mĩrimũ ĩno ndĩkanamũkore inyuĩ mũratũma ona inyuĩ mũrerorera tondũ mĩrimũ ĩno nĩ ĩtũmaga mũndũ atuĩke drained biũ na tugaga gũtirĩ mũndũ mũtongu he mũrimũ ũtongo ũrathĩnia nginya billionaires I mean mũrimũ koguo Ngai witũ aromũiga matukũ maingĩ na mwe health o mũrũria na mbere na gũtũma kĩndũ thimũ-inĩ ĩyo mũratũma yes ndĩna kĩmenyithia wow okay nĩ kĩmenyithia kĩa kũrĩa Eden atĩ broti no tũrendia kũrĩa Eden yes na no ciragũrwo na no tũthiĩte na mbere na kwendia nĩguo na arĩa othe magũrĩte kaĩ nĩ mũgũrĩte kĩndũ kĩa bata kaĩ nĩ mũgũrĩte kĩndũ kĩega na ũguo kandora ũngakũra data representative wao wĩ stakeholder that is it na hata hotia stakeholder na shareholder haya different wewe wiki de tigana nayo stake ile hata ungekere tariki stake ile je ni nyama Eure, iyo tamu urete kũrĩa Eden Estate. Thank you so much. Na nginya inyuĩ mũrathi na mbere na mwĩhokete no mũkũgũra rĩ. Ngai aromũhe indo. Rĩu Ngai aromũhe indo. Eden rĩ. Yes. Eden nĩ mũndũ ũtoĩ kana wa migua rĩa mbere. Yes. Tondũ tũtiendaga kwacimwo atĩ mũndũ wothe nĩ oĩ Eden. Na mũgũnda ũyũ ũhutĩtie the Silicon Africa's Silicon Savannah. Ĩno nĩ project itagwo Konza International Techno City ĩrĩa ĩrakwo na mwakĩre wa kĩrĩu ũrĩa tũreta smart city. Ngĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mabũrũri marĩa makĩtwo na njĩra ya smart city, mabũrũri marĩa makoragwo nĩ hinya mũno wone makĩmbozi marahiũka ta marĩa wonaga gũkũ Nairobi magerete underground. Koguo maya magerete underground, koguo kwĩna alignment ya indo iria ciothe wonaga gũkũ Nairobi cigĩkunũka ũguo si wao gakora sewage ihũire harĩa B center maũndũ macio ndĩramakora kũu ta kũu maũndũ mothe nĩ aligned wega makagera underground. Thitima, CCTV, cable yothe ya fiber na ndu ciothe igerete underground. Barabara kwĩna barabara ka mũgithi ka andũ a kũgera magũrũ ka riders and everything na ona mwakire ni tofauti. Smart city kavaga ugakora ko ni mathibitarĩ me mwena ũmwe, industries cie mwena ũmwe, na ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩ thĩinĩ wa Konza International Techno City by the way kwĩna mwena ũrĩa nyamũ irĩ koragwo, kwĩna part ĩrĩa nyamũ irĩ koragwo. Oro document ya ndagũtũmĩre kwĩna part ĩrĩa nyamũ irĩ koragwo. Nĩ njũ ndĩendete gũthoma nyamũ nene. Ndiĩ ndakuona na ngathĩti by the way. Borothi tũthomaga online. Tũthomaga thikũ ici tũthomaga maũndũ ma online borothi. Ndiĩ ndakuona na ngathĩti. Ona no mũndũ wanyona nayo. Okay, well, library yaku ĩkoha. Tondũ gwĩciria that is quite interesting. Ndikire nyumba na ndũgĩthiaga gũkũ nyumba. Rĩu yakwa ĩ harĩa Muthaiga Square. Yakwa nyumba. Acha ndũkĩo. Wakuga acha ndũkĩo toro. Ũndũ kwa Muthaiga library nĩ kati ya nyumba. Rĩu mũtuga rĩrĩa gĩko mũndũ amenya tha marĩa njũkagĩra. Ule. Nyuma ko. Ohe document ndagũtũmĩire. Kugo part of no tiganaga na niĩ. Otiana, ukamenya cini tambo iyo tiganaga na niĩ. Ndio wega hakwa rĩ. Nĩ andũ moya atĩrĩrĩ. Andũ arĩa manguhĩrĩirie nĩ inyuĩ. Koguo rĩ, he mũndũ ingiuga ha metĩkie. Ona matarĩ mama. Tarĩu ndio ndio mũkorete na ngathĩti atĩ anjitĩte. Maybe wakinyia 70. Na ndiyo nikiuga kwa ukithoma, ndiyo yariki exactly mũndũ akwa agĩthoma, to nĩ arĩkirie ku university.
nĩigũragwo daily rĩu rĩ tũtigae na ngathĩti document ndagũtũmĩire rĩ ĩna part ĩrĩa kũrĩa nyamũ igakoragwo kũu nĩ igacokanĩrĩrio cikio kũndũ kũmwe kũrĩa irĩkoragwo thĩinĩ wa Konza City koguo nyamũ ĩno ĩragitĩra ũndũire ĩna part ĩrĩa ĩrahandwo mĩtĩ ndakũrĩ kwĩna part ĩrĩa ĩrahandwo part ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩgethwo maĩ me nyeki-inĩ ime anyita koguo rĩ this is not just a normal city, this is a smart city na ndũkariganĩrwo this is a techno hub koguo nĩ kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ innovation kĩrĩa gĩtũmĩte university ici ciĩkuo ikorwo ciĩna nginya maũndũ megiĩ virtual na technology ikorwo igũrũ nĩ tondũ mamwe ma maũndũ marĩa tũthiaga kũgĩra thĩ ta China na kũrĩa kũngĩ marĩ koragwo Konza university iria twĩnacio Kenya ta JKUAT na KU nĩ ũkũririkana kwĩna ũthundũri wa nakorwo kwa tablet na keyboards na ndũ rĩu wothe ũrarĩhwo kũrĩa Konza City thĩinĩ wa university iria KIST University among other things iria igũkorwo thĩinĩ wa Konza International Techno City and actually most of the things iria tũtindaga tũkĩgiĩka nacio Kenya cigũka kuo na ikorwo na raithi ikorwo ci accessible koguo rĩ ngĩaria ũhoro wa city teo rĩ Mr. Maina wa Maryland nake agũka na Maryland me haha ũguo rũthingo-inĩ maikarĩte hau rũthingo-inĩ nĩho marĩ koguo nĩho tũragũtwa nĩho ũguo hagĩtwo Eden Estate rũthingo-inĩ rwa Konza kũgitania na rũthingo rwa Konza hau nĩho rĩu marĩ na kĩrĩa kĩranduanda mũno nĩ tondũ na tũndaga kũhe ndeto icio ciothe buroti iria itigarĩte nĩ nini mũno ona mbere ũthite hau ũthirĩ nĩ gwenda ũcokerie mũndũ ya mĩtambo-inĩ wa Julie kũrĩa njĩra atĩrĩrĩ mũroga buroti cianyu cinyitanĩte na Konza City ndĩramwĩra nĩguo cinyitanĩte aranjĩra atĩrĩrĩ ndũngĩnjethera kũu thĩinĩ ũngĩmũteithia atĩa ndanakorwo kuo ndĩtuĩte investor ngĩkundia ũhoro kahora wangĩrwo ĩka kũu thĩinĩ ĩrĩ irarĩ njĩra hĩndĩ ĩyo then no menye gũtiarĩ na development nyingĩ ciarĩ njagĩra between 8 to around 12 akorwo ndirariganĩrwo number 2 then ona ti ũrĩa roima ta kũmĩona atĩ no ũkorwo na mbeca no mambe magũthuthurie na no wage gũqualify kũgũra ona after gũthuthurio nginya thuthuretio wage gũqualify ona wĩna mbeca cash why because ndakũhe ndeto cia 2021 wanyitha hĩndĩ nĩ 2021 haya don't forget atĩ ona after gũthuthurio angĩkorwo ndũrĩ na kĩroto kĩa development kũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ koguo nĩ niĩ ndoragio Eden Estate ingĩmĩgũrĩte Konza gatagatĩ no mũno wĩna mbeca cia kũgũra rĩ wakinya waheana wendi waku rĩ nĩ tũkwenda kũmenya we wĩ ũ rĩu thĩna ona warĩ ũũ ũkĩrĩrwo ũguo phase 1 yarĩ thiru ya Konza ĩyo rĩu tũrarĩria twĩkuo phase 1 yarĩ thiru na ndĩmere atĩrĩrĩ ĩyo ndĩendagĩrio mũndũ individual ta barothi ibatiĩ twagweterio among the investors arĩa mangĩheo mweke tondũ hĩndĩ ĩyo magwetaga andũ ta international companies citagwo Huawei ibatiĩ already onetwo rĩtwa already they have occupied, they have a space ndĩrenda manyite atĩrĩrĩ nĩ me Konza thĩinĩ tondũ korwo nĩ wendi na korwo nĩ ũhoti harĩa heragwo if wishes are horses if wishes are horses beggars would ride na nĩguo ndũngĩkora kĩndũ less than an acre twabe tũnyitane ũguo it is between 1 acre and above ngataka nĩ mere koguo na ti kũgũra nĩ ta kũheo raho nĩ thirikari tondũ Konza rĩ it is government project government sponsored tiga toguo wambe ũririkane wega nĩ lease actually na lease ĩyo rĩ kwĩna lease mĩthemba ĩtatũ hena ya thika nĩ thate kĩndũ ngana 60 kĩndũ na 99 rĩu rĩ process ĩyo yothe rĩ nona mũndũ wĩna mbeca ndendete kũgio nona kwĩna mũndũ ũreciria akauga atĩrĩrĩ niĩ tona niĩ nĩ ciakwa twendire niĩ no thiĩ kũu tathikĩrĩria Konza City nĩ project ya thirikari ti ya mũndũ kĩũmbe nĩ ya thirikari na ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu thĩinĩ rĩ ti maũndũ ma mũndũ individual nĩ maũndũ ma thirikari marathiĩ na mbere koguo na gũthora kũu guothe ũguo hĩndĩ ũkũrĩa harĩ kũu guothe koguo rĩ
mundu ucio ndiramwira atiriri ona ithu tukende uko twi thiini no tondu mwanya ucio nduri hori ngai agaturathimira o haha rwere-ini na hau ndio turagotera rugiro rwa konza tunetera ruo ri urikane gutire seteri rugiri kana Nyandarua tauni ni rugiri gutire tauni rugiri rugiri no wekiretwo ri ona tumera rugiri ga munyita tiriri rwekiretwo rwe party ya security ni undu wa maundu maria marathie na mbere na indo iria ciku thiini at the end of the day ri maira macio mothe mathira ri gutire sete ga kona rugiri na rugiko utari hori Eden Estate igakorwo ikonza thiini yes igakorwo ikonza thiini koguo kira tora maene kamwanya kariri twi ha mwena-ini twikora twi mwena-ini oiniresi oru tene kamuira kare kinya handu wikora wiku thiini buroti imwe turendia ciringi milioni ici urute deposit ya ngiri okay cash milioni igiri na installment 2.1 million mundu wa cash ri tukamuhe mieri 3 akorwa rikitie kuriha tuheanaga mieri 3 cash na ti project ciothe no ni 2 milioni igiri gutuma ti kaundu kahuthu koguo is a long process koguo ni wega tukuhe enough time ya gucituma na ke mundu installment igiri ya 300 icio ingari hena mieri 6 taito cimetha iguru cirano indirwo kana cirahoirwo ha muthenya ungi ni Pastor Ngaruia ukire gwika ri taito tutire nacio ciothe ni irahoirwo broti nacio ni guthia irathira itigarite nini ndenda woe na beno inbox wetie mafu igirira deposit tondu waga gwika uguo in the next 1 week or 1 week and a half ucio gukorwo horo wa kuriganira ni ukoigaga no wonire kindu gikendio kirugirine rwa konza no riu gitire ho na ndungiona kingi hihi na ihenya 0798 008 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 iyo niyo namba kana namba iria ukuhuthira gukorwo gitwamukira twina Mr. Maina wa Maliland. Yes. Joka kwi mundu gwitwo na muririkana wega mweri 24 mweri uyu niguo twina Investors Day kuria Dominion City Konza. Wega mukururira hau. Deadline ya go submit uri orenda thie ni mweri 17. Yes. Nduri thank you muno makiria Rosaline witu no atuma ciringi 5,000. May God bless you so much. Rea thank you ni ngugete no tumire 5,000 na betia tuma 6,000 na hari mundu wajikiria 3,000 haha na ngwenda maybe ni undu wa mundu woka maybe no ucokere kiria tureka haha nigetha mundu rero na tugikira namba hau screen ini amenye kiria kiatuma tuko twi haha na ni ngoro ngika mathabu ma kiria tutigitie na wanirire aria ma mokatha ici njitagwo Monica Muraguri ndekirwo ndathinjirwo mwaka ucio hahitukire nyondo eno yakwa ya right no ngigia injury kironda that is gwicia ni gwingigita na bataire gwiko surgery ingi riu ni bia icio ndiracaria cia gwiko surgery. Okay, mahe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0722 28 kahora 0722 28 7433 0722 28 7433 Monica Waithera Muraguri. Okay, kiria gitumite mwiroreri ngurehere mwiritu uyu ni meriga ku lose sister no undu wa cancer ya nyondo yake ti cancerous ni confirmate ti cancerous na tondu mumairirio niguo tumaga ukaigwa mundu ni yathi undu ucio no athie wakira na Kenya twina kamutugo kau ga gukorwo mundu ahuruka na ukombore nginya ngari 5 kam jeshi ya hanyu ithie gathike mundu ucio ri before maundu macio makinyete hau ri reke tugeragie kuhonokia mioyo ya andu aria tungihota ni tondu nyondo ni ikorwo sensitive muno na tutingienda ningi ukinya handu ha kurengwo nyondo. This is a surgery. Sister yake ni akinyete ha kurengwo
na kwa mutino agitutiga ni sister mukuru My only sister. your only sister you were two Mukuru, my only sister. do you have brothers Yes. okay ndu tutige ucio ni agithire na we ni tukwenda uture na nikio njoete ithenya riu ndagwikite story the other day hirio ndwari was no rio ranjirire kisio ni rathie twikite was ndona ni wega tuke haha twikio kaundu thengi muno Penny na noikia ciringi 5,000 may God bless you so much mutumia wothe uranji ndorera no nyende u chip in kiria ngai egukuhotithia kiria wina no na muthuri urerorera tondu kisio no igukore na ngai ni egukurathima ugika uguo koguo as we speak dina shiringi ke dina shiringi 64,000 turenda about 150,000 koguo dina shiringi 64 thaa ici na koguo namba yake ya thimu iria ukuhuthira gwikia kanyamu gaku 0722 287433 0722 287433 ikuruta Monica Muraguri kana Monica Waithira Muraguri iyo niyo namba iria ukuhuthira nigetha tuhote guteithia mwari wa ithe witu athie kwa surgery yo ya naihenya muno surgery yo ni agent na ungikaigwa surgery yetu agent na nikio ndiroirio ndu na ihenya muno makiria tu ndiramuhostite ukigwa ke surgery yero ni agent na ni ya nyondo it is very good kuhota kumehiko na ihenya na undu cio ni ukorwo mwega so namba ya thimu ni 0722287433 uguo ni kuga twatigia kindu 86 nigetha tu achieve 150,000 Orothi rurora nginya atiriri yes channel no ina atumia ingi muno no ukeria taru no taru ndeta icio ukira rume utiga mundu we no aringirwo ni thari na guti uri urarigwo ni tha by the way ona tira rĩo ni tha no ru atumia wagweta ndeto icio cia nyondo ri atumia ni maramenya urari uhoro waki yes na rĩngĩ ona hena mundu anaikara uguo akaigua ta heka undu akamba agathituka ona ndanaigua gatukeci we no faina ria gathia gakora atiriri irario batata hatirai na kaundu koguo atumia ndeto ici kiheanwo ndiramenya ni maranyita wega ndeto iria cirahera koguo irotisha yumeiria atekubogithia ana tharwara ndagitari iromairia niki na ndirogithia ni ciuma iria itakogithio yes ugathio gero ringi ni hormone irabatara ku balance maundu ma ni moye mugia orera tukinga nende tosara ruku nende tosara ruku tukora mutumia wateithike that is it tukora mutumia wateithike yes ko atumia rĩa mwe hagu ni muramia ndeto iria ciragĩrĩire ko ithuĩ ruhande ithuĩ ta thuri ni na kametina yako murona ithuĩ no kũra tũrahũra njeki yes tondu tukwenda mwari wa ithe witũ ona kekere muture wina ikeno na ona kwa muthuri na wi hau ri ona he maundu tangĩendera toyo mutumia waku yes ona ciana ciaku na andu anyu arĩa mwetanĩtio nao ona ndũrĩ mũndũ ũngĩendera one ũru mũthenya ona ũmwe koguo tũnyitane ithuothe wa kanini na wa kanene na niĩ njĩraga andũ nona kũheana tindo kũheana gũkorwo kwĩ ngoro o haha harĩ mũndũ ũgĩikia ciringi 500 ũrũma na 1,000 na he mũndũ ũgĩikia 2,000 ũrũma na 10,000 very true no tondũ kũheana waheana na ngoro yaku yothe rĩ ĩĩ matu nĩ nyonaga ngoro yaku yes koguo ndũkaige gwĩtigĩra atĩ maraheana 3,000 rĩ ugete ciringi kana we ndũngĩikia na njugaga atiriri he undu ungika ugiriririo ndeto cio gukaingira gwaku yes tondu ndu gutire mundu utangikora angikora we nayo no gukore no gikorwo tariri aria mwitanitio nao ri no mekore ho kanona ciana na tigucagura mundu tigucagura yacaguri ati ukenine sister yake icoke orova na kikiria gia mukorie ta kimakoni ngwicinto discuss story ni yake ni gukora ati sister yaku ni none kanza ya nyondo wacoka wanyito wina gathina ka nyondo ni ukuhahuka wita mundu gwiyurie ngai riu ninge ni yoka kuri ni koguo tigende kinye hau na nikio turageria guthara undu uyu mwiroreri na gikeno giakwa ni korwo undu uyu no tuhote kuwika na at least tuhote ku raise
kiria gikuhotekeka koguo at least tutigetie ngiri 86 na korosio nekana tha ici ri ni no ngena nigetha ainuke ari mundu mukenu na nigetha ahote guthi gwiko surgery iyo. Namba ya thimu ni 0722 287433 0722 287433 na nigugite mwari wa ithe witu Queen Esther nigire kuhena ngiri 30 na Ngai to kurathima muno. Na Queen Esther nyashoka gukira muno riu ni acoke gwicirio kana mururumo ona uguo kare ndio no amurekera maundu mothe imehia mothe kinya mari atehitie inike nyanya ndada kwihia no amuhera. Yes. Okay. Thank you muno Teresia no ikishiriki magana meri. God bless you so much. Joyce Nature 450, God bless you so much. Kiria Ngai gukuhotithia wewe na meri, wewe na matano, wewe na ngiri, wewe na ngiri 5, kiria Ngai gukuhotithia na nigetha tuhote kurugama na mwari wa ithe witu athie eko surgery yo na Ngai ni agukurathima ugeka guo. Namba yake ya thimu ni 0722 287433 0722 287433 Monica Waithira Muraguri. Ndina kiuria Faruthi. Yes. Tondu uga surgery yake ni agent ri ni agent nginya ha ifataire gukorwo injeke. No utari mbeca tugaga ati utari mbeca utikindu iko ki agent tondu ona ngiro ni agent. So many people are arutha ici na kesi ciao ni very urgent. No ona twikite agent ri ona uheo deadline ri undu ucio ukaona ukahetuka deadline yo reason utai na mbeca ri gutiri undu ungika na hau niho ari akwamite na kuona one gwiciria Dogo gufanto rwari he mundu ngeciria agent ri eritwo ugerie muno by the end of December ukorwo kinyite hau nona riu he mundu ngigatiriri ni ni ngaikia mweri wa gatandatu nona koguo no yego gwa matari ati yari nuko already njike urikana ngimwika turakita show ri 3 weeks ago hindi ona ndari na ruo si ndio ruo rurokire thutha ucio koguo athie ko test rero no nginya ikwo immediately kuringana irwa ria ndina rio nginya ria ndagitari haha good gwiciria andu Ngai ndwi ni gode mu ground. Yes. Ni ndimonageria ciuria iria marugo makinyita riu yes koguo riu ri mundu wina wendi pio wa wikia kindu na ndauma ndeke no no ni rucio hwaine kana rucio kiroko ri angikwa atia riu tondu he mundu wira-ini no athire muci ni getha atume kungithia atia riu kire tugwika ri because we have between now and tomorrow nigetha mundu wothe gukorwo ekite atiri ni ngama update rucio between now and tomorrow kiria Ngai gukorwo kuhotithĩtie wikie hau na nigetha kungihotekeka surgery yo no ekwa itha rucio kana Friday. Koguo ikorwo nacio tuikirie 0722 287433 0722 287433 na nigetha by muthenya wa rucio tugakorwo tuonete haria guko ukinyite at least athie itha rucio kana muthenya wa Friday. Yes. Ni mwegaine na amuyo wa muyo tuti uria wa Kentucky onne ni mwegaine kuma hingura channel ri ti muonekani muno uguo nake arareithio kora udieno akoretwo busy agetha content eko yewetha mundu amigunda mendagia nake migunda YouTube tondu no amenya content yake irari snow irathie thirite no ri mira ri irakarare keru ni undu wake we clips irakana agithomo gicokwo irakarare keru tugithoma kuria wandiki wa mohoro ri he maundu twetaga natural disasters indo ta earthquakes, floods, do you can farming by the way, do you can eclipse ko meta natural disaster tutigimekira hau koguo ri heido media ri ihotaga gukorwo ina content muno no ni indo itabangagirwo riu ri ba mweru dika snow na eclipse ko cita natural disaster ina sira mu ko ni media ciothe thini wa thi
akonera kamweka akonera content andu hau ni andu mwe idea no ngai ngira na machi cia gwika maundu acio mothe nyagetha akagucia kanywe hau agia ho yera mtabu ni raikia ona kinya shote na sore kwa uguo agetha kanyamuka pati kake agagambia cha that is true good haria ndakuingirira muno akarenga asa ndio kuhijia wale ongera jero ni kuhijia wa mundu kageni akumutumira strike kana gutumira wali kuhikura kiria gatuma manyo magi meho moka gabe matari mega good yes nuri tumakure Eden yes Eden Estate Konza nimwe ya project iria mundu uragura kana ndijigwa mundu kifaruthi ndiende kindu kikogerea value ya ihenya muno exactly this is now the project yes iria ungigura na ukorwo we sure at in the next 1 2 3 4 5 years at irongerera irabata kwambata na ndu arangeni na andu ara maragura Konza ni undu umwe ati andu acio maratuika busy kurwa ni maundu mariku marekeka Konza tondu ni andu a Konza actually na alama azimona taru kuna andu meho maruga atiri kana nginya mundu no atwarwo andu no turatwara andu by the way na ona mundu urathi kugura plot imwe gutiri mundu arakinya Eden akagura plot imwe I can confirm gutiri mundu arakinya Eden akagura plot imwe akinya kuhonya yakoba agera uginirwa Konza ruothe ahitukeria ira maundu mathi na mbere wega ona twe no kinya Eden ire akorwo atuite matua make makirera arathi gukora kuria mbere riu mundu uragura Eden ararie ta Konza thiini ona tu ndo guo niguo kuni tondu wa ni aramenya ugirirwe herio ri yes korwe hau good niguo guo ri ona kuri andu me thiini ma gukonsultaga wonire haha ati ukuvire gutia gurikaga ndio kana turete ho mutugatheria kinjira haria mbere he mutumia mwendagiria mugunda ona kerora gitiga naguo riu akauga kone ta riu ucio na keroria kigo ta andu aria mauga kwarikiria kwari na bale ndeto icio kwine sanya nyana jokereire ndamure kai wanyitire ari mitambo-ini nie kugura tondu riri monanirie kaundu ka hendi amigunda yaga naguo andu mugeka nda kwina hiti anga kwina nugu anga kwina githaka o andu makirora giu ni gibini yathiri ni yathirire na bale andu mecirie kaundu kau muno ene aingirire kuona nake ako ndani wow ako ndani angenagia tondu ndari wasi ni investor nona mundu wothe invest te kona wasi tareke gwire gutiri investor kiguoya yes tondu uko wiki guoya ndungi invest uguo ni no gwire uguo wiki guoya ndungi invest ona urethia kuta mbeca tau no wethi mundu ndagutuma deposit wakinya wikira pin ri kabo kaiga thimu uthi ukamirorera ugithi gwikira ri gakwa ni expire wambirie ringi ukugatiriri okogeide kwenda mburi atika ici cikorira gwa send wave magakorwo megũcokeria in 7 days yes undu uyu wina mbara mareti maundu mothe spiritual ona ũthiaga gũtũma mbeca waranio nĩ mũndũ ũngĩ wamba watiga ũgũkĩria raici wakora nyamũ yaku ndĩgĩcibaire kũgatirĩria ũngĩona nĩkĩ gatũma ngĩthiĩ gwĩkĩra haha mũndũ cianjarĩrie kana hihi noko Mona ukabikwira ti kawaida kuigua ndina mung'eng'ano mundu ucio ahurira niki koko ahurira itigambe kugura mbere niki hena umenye ndiguririkana he mundu wetagwo riri ndikane muthamaki Sihoni ganu wai na muhingo ucio wa andu aria mateithania Sihoni aruga magatagati ka muteithio na muteithania wataru guturateithio uyu muthamaki Sihoni ukaga karuga magatagati udagate no kohe mundu ukodaga gutuma muthamaki ingira ni kuriga tukihudithia hora muthamaki Sihoni nigetha udagateithike nake ugutumaga nake ndakamukire kirathimo gya guteithia yes ugathi gutuma ngiri cia kwikomi o hendu wa hinya said igakora insufficient fund ukauga no kodi kwenda gutuma ici ugena maundu matamau ukamenya muthamaki egithiri ukamenya Sihoni ukamenya gegiti-ini riu na gukwendanire kwina andu aingi muno mathiete magithi kurikireria magacoka na thutha o mathi kurikireria magacoka na thutha kana mundu agatinda akiuga atiriri ngure kana ndige kana njeterere kana njike atia na hĩndĩ no iragũrwo no iragũrwo riu ndu gukenagia atiriri ciathira biũ ri mundu agi haro kwina ndigaru hĩndĩ nĩ ciathira riu no menya kahinda kau gakorwo ge kahinda ga desperation akerwo gutire akauga ona nyambo ndirarĩ ngũrĩ
Ni mu dia. Tereka gwire. No igwa maundu makuheaga hinya nigetha ndugathi na mbere. Hiko ciothe gucokana thutha ri ni ukona gitumi by the way. Ni ukona gitumi. Yagu ona kaba oguo. Ona kaba oguo. Athugukire mundu urari ari me ariga fertilizer ni thuku yothe. Ona kaba gwita gwita fertilizer. Kaba gwita migurite. Ikirana ngire nginya thuku ciakwa ciothe. Thikiraria ona ari Kenya ai na kuhunja. No rwera gote fertilizer na anaku. Ni anaku. Riu ri. Koguo ndire we namba ya thimu. Okay, inbox wetie mafu na mafu ne gukumakia muno. Na wewe wetetie mafu na nduri wacagura. Tetia mafu yo ringi wambe tuike disappointed. Yes. Tondu guthira kurathira. Namba cia thimu iria ukuhuthira ni igiri. Namba ya mbere ni 0798 008 yo ne yakwa 0798 008 kana 0720203721 yo ne ya Mr. Maina 0720203721. Thogora ucio ni inclusive of title deed dari horo wa 2 million cash urihena meri 3 kana 2.1 million installment wigiria deposit ya 300,000 icio urihe kwa ihinda ria mieri 6 na heka tondu waya kumaireria urwo ni endeni na worwo ni endeni ni ukamenya he kindu worirwo nikio na tondu baro tuthiaga tukamenya tutigiti 5 3 7 ũguo mwigirira tutikamera ni tukanirira ciathira tugacokia ngatho Ndio kona tugicokia ngatho nduranoria niki tureka igakorwo iri thiru riu no mundu wina mabu gakwa agikura no ria kurathi no ni no ndemere atire baruthi no ona ungikorwo nyoigo no wende kugura na nduri na mbeca we itia map yes by the way ono to map itie nginya mbica cia Edeni itie maundu mothe ni mundu ugire atiriri no nginya ono gikorwo nduri wira na ni uretha wira ukira kiroko wihumbe uthere piu na wihumbe to maci twega no curie kibeti haha uthi hurera uthi tauni no na umengo citi maru mathaa cigana mathi tauni ninacare imwe uthi ukawaida ure kuguo ithaa ria kumira thaa 11 umira thu ara inta andu aria angi wikire matatu uinuke tauma wira anyita wire ngai no kugukite kiroko tene ndathi uguo ndathira ngiurura na waida thaa 11 ndainuka tani mawira ucio wira ni ukwe no nya kuheaga wira yes Kenya gakuhe wira ona uko ndabeca kugura ngari ndi showroom ndugerurumio ndutwarithie mbere hanini uguo umere nyo gucoka ngai arake na wendi wa ngoro yaku riu na yoro ndaendenire etia map tari ko mundu wenda ngari no na ndera ngai endaga iriku tegi ngai ungihe ngari iriku yungihe turera ndu gutwara manjuo na ndu atiga manjuo ndu nginya ona kumuna guigwa ndungihota andu ebondo ithondekagirwo ku Bale nitikana hema huju githomo kiari haki ari ri kia mahoya always be specific yes wahoya nikio giki urahoya tondu gikiheo thi ngima akora hoya Edeni ni okuheo yes akorenda kindu giki you know utura ura hakuhi na Konza City riu ti hakuhi kunyitana na Konza City yes igakirogirwe hario we Konza thiini ona he mundu riu atiriri ahora thimu ku Kenya arori hora Konza yathire tene Konza ni yathire tene nema thiini no ikorwo ithiru no ithuĩ nĩ ithuĩ next na iko ciothe ũmenye atĩrĩrĩ ũngĩkima kwĩ namba ĩmwe rĩ tunaendaga namba 2 yes ukitoka namba 1 unaendaga namba 2 ya namba 2 namba 2 nĩ atuĩkaga namba ĩmwe ole nginya Kenya kũrĩ anatuĩka president yule atathaki namba 2 no namba 1 oh by the way yes koguo ona namba igĩrĩ no atuĩka namba ĩmwe yes ũgithirwo herio rĩ ũthakĩte bauti ya ũrĩa no ũyũ na nĩ ndũrora nginya baruthi nĩ atĩrĩrĩ nona hi mundu agura kindu ukuga ringa kejeta miaka 10 twendi roka ende ndi na miaka 10 sa na bado ndiramedio wona wiga deposit mundu kwenda ku develop yes athi ambiririe gutu mutu kugiriria wona wiga deposit thi wambiririe wiko uri kwenda nigetha urihage wikuo already yes Namba cia thimu nĩ 0798008008 ngukwĩra ũhĩkahĩke na nĩgetha
ukoro uyu mwe wa ndore mekwigwatira kiheo giki gia bata ukaiga atwa kuhire kiheo kiu na Easter na Idifitiri tondu muthenya umwe wa mithenya ni ugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gatiri kau wanagura ndirarega no haha na tuwe kana kwa kona chance igi ya gukona project iteyo no Ngai matuini na Ngai hinya. That's true. Agigato hena tunjoni ari tuhe ngatho nyingi. Yes. Tuko tutikukona project igi ehutitie konza oneno twina no turera Ngai thengio. Nyani gimono kaburi nyingi cigenda ehutitie konza no chance ya matiri. Yes. All right, so thank you so much. Tukurigiria hau daga namba ni 0798 008 008 kana 0720 721 icio nicio namba iria ukuhuthira na nigetha bigwatira handu hau. Thank you muno Nancy no watuma ciringi 5,000 Mangiriti no wekira ciringi 2,000. Thank you muno Virginia 700, Marianne 200, Dan 500, Sarah 5,000, Irene 200, Joyce 450 na tutithiete uru by the way. Tutithiete uru nituheo ithabu we ndĩreciria niĩ kũringana na ithabu rĩrĩa ndĩ narĩo haha rĩ kũringana na ithabu rĩrĩa ndĩ narĩo haha tũtigĩtie 71,000. Yes. 71,000. 71,000. Utoma tukumeta 71. Tareke udana rekia ri. Yes. Juri andu ame Ngai maraturorera haha. Mukada ndeto mukada te andu Ngai. Amonike haha mukwenda atia. Na kesi yake ni agent. Mukwenda atia. Ndero uigwe riri icio ria cigũcokio. Ona ndero ona megucokia haha. Ndero ona megucokia. Mukwenda atia andu Ngai. Bathe nyuma na irwa riu Monica irwa riu ni gukite na rio the reception reception mudogo reception ego the above aforementioned patient barua inatakikana kutoka reception irwa ri nirio muthi no ko ni private and confidential mwitikire ndiri thome Monica Muragori age diweti ndangithoma age the above no ni ndehero irwa riu no rio riri scan irwo the above aforementioned patient presented to a facility with concerns of bilateral enlarged breast masses with associated pain grade 8/10 and discomfort. At the time of consultation, the pain was limiting her day-to-day activities. On examination, she was in fair general condition and vitally stable. On local examination, bilateral enlarged breast masses were noted, tender to touch with bilateral na haimakiria rashes and engorged breast veins were also noted. Malito magidi thoma haha mahana Massachusetts. A decision for mass ginagaria Mr. Maina. Mr. Maina turegeria to. Yes, yethoma wa thomete kinge no bere ito haha. Kwenda ki? Mera lu paragraph ya mwisho. Para kulikia. Yake ni ndo transparency. Na githungu kiria kia British. Ni rudi yake na gini British. Ndio mali shanda guoge tisha basi damuno na githungu. A decision for mass excision was made and after routine laboratory investigations the patient underwent bilateral breast mass excisions. Owing to the nature of surgery, she was advised on bed rest and limitation of carrying heavy weights for at least 12 weeks. While attending clinics in our facility, we noted the patient has developed a breast necrotizing facilities on her right breast due to the previous surgery. Due to the pain, we have advised an urgent excision at her earliest convenience. Good. Wow, Goja. Good. Datiga muorio mukwenda atia. Jenjaje hedi okara rigo riu ri. Na riu bara uthira magiukaga ri. Yes. Nindura nindi arata 70. Na ngura ni hari tofauti yakwa nawe. Ni na ndiregaga
no hale maradumira diatinda ngegweta maradumira njiketie ta Nancy hena Assumpta hena uyu ungi aretu Margaret na diatinda ngegweta ni ndatumirwo riri ni ndatumirwo ni Madam Lucy ni kinjire ni ndatumirwo ni Madam Lucy ciringi 3,000 yes na ndatumirwo ni Madam Lucy murata wakwa ciringi 2,000 koguo nani ndina ciringi 5,000 alright ithabu rioka ki andu angai murenda atha no tuthiete tuthiete pio ndezo kita fururia cha baruthi tukima hari tamacokere namba tutiracoka ringi moro ile itu namba yakwa ni 0722 28 74 33. Haya, once again 0722 28 74 33. Monica Waithera Muragori. Okay. Muragori. Wame gweta tatari ero Muragori. Nisema Muragori. Muragori. Gori. Yes, that way. Yes. Faru nyari. Wata ihenya. No. One punishment. Si amesema. Nataka na hiyo. Kwani ushokere ihenya. Ani Chris ndio kufika. Nani kizu ndiye kwaniria nawe. Leo jenjaja ri tu ni hindi yo kari no gatumunyithie kire kirathie na mbere. Yes. Jenjaja what is happening ni atiriri mwari wa ithe witu ni njira ya kumuhost ngithi channel ini yakwa ni ukumuona ena thina wa nyondo imwe ina ki ina injury of fat necrosis ini ta uibo thini no ni erega gwikwo surgery tondu hari na growth niguo na ni aruzete sister ukoretwo na cancer ya nyondo na ni ambite kurengwo but sister yake ni akuire ndio cancer ya nyondo turathara ino yake tondu tutioi kire kiratuma tondu tutwerika tunwekitwo surgery no turageria kuhikana surgery ino nigetha tugerie kuhonokia muoyo wake ni tondu surgery ni fataraina nikyo tuka na document ino haha ya kuma kwenda gitari document verified mundu witwa Quinesta is a verified document na nikyo ndekite kumirehe handu haha nigetha amukire uteithio kuma kuri mwiroreri kugwa iko wi mutumia na wi hau na Vinocio no ukoreta nduko ukoreta mutumia mwenzako no chipping wikie kanyamo karia ngai witu gukuhotithia na nigetha akorwa agikati agithie gwikwo surgery yo no igwa yandikitwo urgent na still egukorwo na bed rest tondu ndangeta kwa indo nditu ndangeta kama maundu maingi nigetha tugetha itire muoyo wake ni tondu nigubatarainie guo ndukoguo nikyo tukire haha tuone kabisa shoka ni kuonekana na nigetha kungikihoteka rokio surgery yes tokinye ku digetie ne umana fuliza kugo fuliza niyo ile 2,000 koguo tutigetie 73,500 dereti icio cia fuliza sigatigara diga 73,500 okay yabita kuheri icio cia fuliza tone kioiro 73,500 yes okay no ditarita dinatara icio by the way koguo ingiri juice icio ri 68,500 okay anini atuma magana matano no hindi akorwoka minus 500 ikatigara 68,000 68,000 yes Farovi yes tatuki atiriri kabuni ya Maryland ri na mudo gutho jenjaja datudaikitie ne jonia guikia ukwenda and Chris ne jonia dagota madadu wokiria kiogo dagota Maryland wokiria kiogo niki kariki yoka akiri ciaku kariki weciria nago ciende ciria as a company from Maryland riu ndaciria hindi ogwa nake jenjaja ugatiriri on behalf of you tini cigana nenda kuruta on behalf of you nigo jenjaja uga I will support on behalf of Mr. Maina. Wow.
Wow, Jinjaja. Jinjaja. Tata tuele aho guo. Toa sauti. Toa sauti. Ni sauti ni jaga to mandiko no to kumenya mothe amaruga. Kai. Ndakora kana hiya kigire huko mwena uyu ungi. Yes. Faruthi. Ni ni kugera ngiri 40,000. 40,000. Wow. Na ni andu agai kwenda mujike support yo mwe. Hari icio 40. Kiria mundu ena kiori. Yes. Ongerere. Yes. Turikie. Tondu waruta 40 ciatigara 28,000. Andu agai mutikiririe turikie kaundu gaka madamu athi athondeku. Yes. Na bande 0722 287433 0722 287433. Hiyo ndio namba yake. Kogua. Na anikizi yao ni atumete. Oh yes. Yes. Ndio koda thoma. Thank you so much and Chris. Thank you muno makiri ya Chris. Please. Tutiana nyo ndo tuheana nyo ndo agoro ya kuheana. Yes. Tuongerere iturikio ndu ucio. Ciatigara kisiana? Ciatigara 28,000. Nona tukuma mitambo ini stari nginyu. Yes. Aria mugukira mwathire ugano ruru mwitikire please. Turikio ndu ucio. Yes. Kogua namba ni 0722287433. Jinjaja ndenda uge kaundu. Jinjaja tauga kaundu. Jinjaja tetaira uge kaundu. Nigetha hinge tabarire no. Na inyuothe murauga ndathimuo. Ndathimuo kuri ndakiamukira. Yes. So 0722287433. Maria nego rathimo muno makiri Elizabeth nego rathimo Elizabeth barikiwe. Asante sana. 0722287433 mundu ngiukwenda gutumutigĩtie ngiri 28 na mundu muno aciheana icio the kana eri marute ngiri 14 kana na marute mundu ngiri 7 undu ucio korwo urikiriire uguo nigetha turikiririe tabarire no 0722287433. Horo wonde nata he kindu giki haho uguo. Woguthi twe Jinjaja. Nebe. Good. Eni. Agituma ngiri. Thank you so much. Jinjaja nyo ndo tweshiri ngiri 5,000. God bless you so much. God bless you so much. Chatigara ngiri 23. Yes. Reciria aria matoima mitambo-ini ri moka ne mijoini meguthia. Na baitha na mundu geta kundumira ndimurutire ri. No cigukinya. Good. Wakwile astabe. Ajoti kana ndutite. Ucoka na thio warukwo ringi. Nukwenda gwaruke. Ucoka no menya nyuko hiyo kinya mare ugeka. Tika mare kite kinya mare ugeka nyuko hiyo. Baitha heko ngurutite muthenya actually. Madamu ngarehe nyuma ndimurehe ruciu. In fact ndina kesi ithatu ifuatanite. Riu ucio ndirambire kumutumira Hawaii akaya muno na ari cambiki by the way. Nejo ni omwe. No ne atiganirio nginya ne memerekia. Na riu ni njiguaga giconoko kinene. Kuri andu ingi mana tunyitirira. In fact ingikuonia ndigane omwe. Tuma nake thigirire nginya gwake. Ni ari na mukawa athiria kihingo akiguthwo kuguru. Akiheo bed rest yake ya hinya. Riu aturaga nyumba. Ndamutumire ngiri 5 aigwa guita maithori. Bidio thie nginya gwake nyumba na ndienda guthie kwa mundu ndi wike. Madam ucio ndigane omwe. Alikuwa ndakwa ndio ciake muthenya wa umuthi riu no ngai ni mwehokeku ngira sati no niyo njikirite niyo nyuma na hukumu koguo Queen Esther ni ndi muruti koguo ara nya pastor hata wewe pia hata leo amenya akaona igera mpesa ini angemenya irutirwo tene irutagwo tene no sala good na undu uria bane ni ati Queen Esther ndamenya nginya tugitagwo Facebook he mundu ne yanga ya tagirwo ningi iyo kesi ya ndirahuraga tu nawe Hawaii ngai atuteithie muno ni tondu majukumu no maingi na andu ni ngere marabatara uteithio sorry koguo thank you so much aria mwanyitirira mwari wa ithe witu na nijiona icio 23 ngino ciguka thank you muno Alice no ngere ya 500 asante sana na ngai turathime ari othe murathi na mbere na gutuma
ngai amurathime muno ni njui ikurika ni kuigana na ni guthie surgery na ahone ndu tugukuhoera hone pio ndugacoke surgery ingi na tondu ni gwenda muhunjia tukirikirira kire ona gitumire muno nyende uke haha nigetha muhunjia rie kiugo a cancel trend yo irathie na mbere kwanyu tondu andu matitikaga serious maundu macio no riria temuria maita maingi ni ukoraga maundu ta macio magicokera muno ri ona tukirutaga mbio ona tugithiaga thibitari he kiugo gibataraga kwario nigetha muhunjia kanje maundu macio na nigetha undu ucio thire na wehere family-ini tondu gwicokera gwa keri kuri sister there is so worry koguo muhunjia kihagia kwa kinene kiuma korwo amba kuhora. Thank you Betty no atuma 2,200. God bless you so much na lengi othe marathi na mbere na gutuma asanteni sana muhunjia turekirerie na mahoro Ithuo Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Mwathani gũtirĩ kĩndũ ũngĩarĩria kĩage gũgwathĩkĩra. Ũrarĩirie mahĩndĩ momũ maragwathĩkĩra, mĩkia na tombo na nyama iragwathĩkĩra na maĩ Mwathani. Tũrenda gũkwarĩria nyondo ya mũtumia ũyũ Mwathani ĩgwathĩkĩre rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndenda gũtinia rũrĩra rũrũ in the mighty name of Jesus. Ndenda gũtigithũkania rainage ĩno ya ũimbo wa nyondo Mwathani. O ũguo ĩrehĩta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrĩ na legal ground igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ. I break every yoke. I break every covenant. I break every door in the mighty name of Jesus. Reka mayanda ba. I decree according to the word of God. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 24 kurutia mweri wa mũgwanja. Biblia yuga you everlasting door and you ancient gate, hear the voice of God and lift your hands. Ndakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango ĩno yahingũkire ya kũimba mwĩrĩ ya kũimba nyondo ciake nĩndamĩrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Physical problem spiritual solved. I decree this pattern is over. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia ũyũ Ngai ũmũhonie na njiarwa ciake itikananyitwo nĩ mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. The Bible says, the book of Job chapter 22 from verse 28, the Bible says, God have given us ability and power to say, oh God, that we shall decree a thing and that thing shall come to pass. Ndenda kuga ũmũthĩ mũrimũ ndũgũthiĩ na mbere rĩngĩ na ndawarĩria ũũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndawarĩria ũũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ũhonio ũrĩa umaga na matu-inĩ. Ndaria ũhonio ũrĩa umaga ndwara-inĩ cia Jesu. Ndaria ũhonio wa thakame ya Kristo ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Habili thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki wa riri. Reke kũmenyekane thĩinĩ wa studio ĩno mũtumia ũyũ nĩ wamũkinyĩirie ruo mũico. Reke kũmenyekane thĩinĩ wa studio ĩno atĩ mũtumia ũyũ nĩ wamũhonirie. Reke kũmenyekane studio ĩno Ngai nĩ wahotanĩire mũtũũrĩre wake. And I decree the healing of God. Amũkĩra ũhonio wa Ngai rĩu. Amũkĩra ũhonio wa Ngai rĩu. Amũkĩra ũhonio wa Ngai rĩu. Amũkĩra ũhonio wa Ngai rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I decree and I declare that your life will never be the same again. Na kuma ũmũthĩ Ngai akũhonie. Ona ũgĩthiĩ gwĩka operation ĩyo twarie guoko kwa Ngai kuonekane. Twarie tha cia mũtharaba cionekane. Twarie ũhonio wa Kristo wonekane. Ũrĩa hũrirwo iboko 40 for our healing in the mighty name of Jesus. I decree the same healing ambao alinena ikuje juu ya maisha yako kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Nĩ kũrĩ andũ macoka mĩhuko-inĩ yao Ngai na matuĩka kĩrathimo kwĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Nĩ ndaria kĩrathimo na hinya waku. Mĩrimũ ĩno ndĩkanoneke kwao. Mĩrimũ ĩno ndĩkanoneke kũrĩ aciari ao. Mĩrimũ ĩno ndĩkanoneke kũrĩ arĩa maciaranĩirwo nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I speak the spiritual hedge and spiritual cover and I decree your life will never be the same again. You are blessed of the Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. In Jesus' name. So thank you so much. Na thank you muno makiria. Sorry, kuri aria moima mitambo-ini na aria mahuthika gwikithia our sister surgery.
na Ngai nĩ mũhokeku na mwagĩrĩru. Asanteni sana. Ndatũmĩrwo mbeca ingĩ nĩ mũndũ ũretwo Catherine Nduta Ngari, ciringi 3,000. Uretwo weight loss out. Yes. Thank you. 3,000. Asante sana. Thank you. Koguo nĩ kuga twarĩkĩrĩrie twi, that is minus 5,000. Minus 5,000. Shatigara 18, koguo inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma. Ngai witũ mũrathima mũno makĩria, nĩnjũ icio 18 by the time tũroima haha kinya nyũmba rĩ cigũkorwo ciganĩte tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Bye bye. God bless you. Asanteni sana. Inyuĩ twaria cia Eden mũhĩkahĩke. Otherwise, in the next 1.5 weeks, Eden ĩgũkorwo ĩrĩ history. Nanyita ciugo ciakwa. Koguo nĩwe kwĩhĩka nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ Eden Estate. Namba ndigĩkũheire 0798 008 008 kana 0720 721 na wĩhĩkahĩke. God bless you. Ũrĩa gwathi na mbere. We. Sana, bye bye. Rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩyo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3 nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6 deposit ni ciringi 300,000 ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe nacio taito cie metha iguru aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kugerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, Taito Noginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.